Allow me to go to the book of Luke, chapter number 27, verse number 32. The book of Luke, Matthew, Matthew 27, verse number 32. Is it too far to reach? You can also have been there. You know, the priesthood church is a church of move. We work in speed. Work in speed. Nĩgetha tũthiĩ ũndũ-inĩ ũngĩ. Okay, reke niĩ thomage kaira arĩa manyite. Na rĩrĩa moimagaraga, magĩkora mũndũ mũkurene wetagwo Simoni. Makĩmũringĩrĩria na hinya athiĩ nao amũkuĩire mũtharaba wake. Let's go to chapter number 15 of Mark, verse 21. Mark 15, verse 21. Na makinya mũndũ wahĩtũkaga oimĩte mũgũnda-inĩ wetagwo Simoni ũrĩa Mũkurene, na nĩwe ithe wa Alekisandero na Rufusi, makĩmũnyita athiĩ nao amũkuĩire mũtĩ wake wa kwambĩrwo, makĩmũkinyia handũ harĩa hetagwo Gologotha, naguo ũguo ũgĩtaũrwo nĩ atĩrĩ, handũ ha kĩbũri. Verse number 14 of Luke. Luke 14, verse number 27. Luke 14, verse number 27. Mũndũ o wothe ũtegwĩkuĩra mũtĩ wake wa kwambĩrwo anũmĩrĩre ndangĩhota gũtuĩka mũrutwo wakwa. Luke chapter 23, verse number 26. Na rĩrĩa mamũrutaga hau, makĩnyita mũndũ Mũkurene wetagwo Simoni akiuma na mĩgũnda-inĩ, makĩmũigĩrĩra mũtharaba wa Jesu aũkue amumĩte thutha. Hau nĩ haiganu, and may God bless you. Now look at me and listen to me. Mũndũ gwĩtwo, I don't know, I really don't know who is in the production there. Is Joro ama Mbugua? Okay, thank you. You'll keep on bringing them again and again, eh, as we move. Thank you very much. Now, thikĩrĩriai na mũthikĩrĩrie na matũ na maitho mũndorete, tondũ kĩrĩa ndĩrenda gũkũhe ũhoro wakĩo ũmũthĩ, I want to see you are catching and swallowing it, because it's very bad maũndũ mangĩkagwo wĩho na ndũnyite nĩkĩ gĩgwĩkagwo. Like now, ndaigua Deborahs, they have a meeting on Sunday. I think those things is good to be done there, nĩgetha cigokaga screen nĩ mũndũ wothe akaririkana, tondũ kũrĩ andũ matanyitaga na kũigua. There are people who get everything by seeing, and it is very natural atĩ mũndũ ũcio endaga kuona, na nĩkĩo gwĩtĩkia mũndũ ũmwe wetagwo Toma thĩinĩ wa Bibilia erwo Jesu nĩ mũrĩku, augire, "Ca no nyonire na ndingĩtĩkia itonete." It's good to let those people live. Now, hĩndĩ ĩrĩa Jesu anyitirwo nĩgetha atwarwo nja kana atwarwo harĩa mũtharaba wake warĩ, no kĩrĩma kĩrĩa kĩarĩ athiĩ ambwo rĩ, the Bible says, kũringana na matukũ ma tene, athĩnjĩri Ngai arĩa makoragwo kuo marutaga igongona rĩa mbũri ĩrĩa yarehagwo ĩ ya gũkua mehia ma kĩrĩndĩ, tiga ĩno ya gũthĩnjwo, igongona rĩa njino. He mbũri yetagwo Azazieli. Mbũri ĩno ĩtagwo Azazieli, ũngĩokire ũmbũri wanengeraga mũthĩnjĩri, na nĩ ũkũrika he mũini ũmwe wĩtagwo Mbuthia Firis oinire ũhoro wa kagondu gakwa ndagĩtwara ngĩnengera mũthĩnjĩri, na kuma na hau no njikũrũke igerero na thiĩ na rũgũrũ hatarĩ mũndũ ũngĩnjũria kĩũria. Ĩyo nĩyo power ĩrĩa ĩhithĩtwo ũhoro-inĩ wa kabũri gaka kaneagwo mũthĩnjĩri, tondũ gwakinya ĩrĩa yarutagwo igongona na njĩra ya gũkua na ĩgacinwo ĩkahĩa ĩgatuĩka kĩndũ gĩa igongona rĩrĩ rĩ, nĩ harĩ mbũri ĩngĩ tũtarĩtie ũhoro wayo mũno morutani-inĩ maitũ, ĩtagwo mbũri ya gũkua ũru ũcio. Na nĩ ngũkena mũno ũguo mũndũ areta. I'm happy because you take what I'm saying. Mbũri ĩno yanyitagwo akorwo nĩ kwĩhia ũrehĩtie. Hihi nĩ wĩkĩte maũndũ ma magongona moru? Nĩ hihi nĩ ũthiĩte nja ya maũndũ maku? Mũndũ okaga akauga ĩ ta ũrĩa andũ mathiaga kana ũrĩa mathiaga ona rĩu kanitha-inĩ witũ wa Catholic kuumbũra ũru wao mbere ya mũbĩa. Ũguo no taguo gwatũire gwĩkagwo tene. It's very doctrinal. And mbũri ona yarĩrio yeragwo kuua ũru wao, kuua irumi ciao, kuua kũnyarira aciari, kuua kũnyarira andũ anini, kuua kũnyarira arĩa akũrũ. Mbũri ĩyo yarĩkia gũkuithio mehia nĩ mũthĩnjĩri, ahingũraga kiugũ kĩrĩa mbũri ĩno yuma, kĩrĩa gwakĩirwo hau igongona-inĩ kana harĩa hekũrutagĩrwo. Anyita mũnyito ũcio wa kũhingũra, ahingũraga ũguo mbũri ĩkahĩtũka. Na ndĩrĩ mũrĩithi. Yathiĩ na kũu nja ĩkarĩo nĩ nyamũ iria ĩyo ĩkuona, iria cio cikũmĩona ĩrĩo. Yarĩo kwarĩ wĩtĩkio wa atĩ tondũ mbũri ĩyo ndĩgacoka rĩngĩ nĩ yarĩo, nĩ kuga ũru ũcio na irumi icio itigacoka kwanyu rĩngĩ. Koguo rĩrĩa Jesu okire, nokire gatũrũme kau gegũkua maũndũ ma ũru wothe, akuo arĩkia kũcirithio, arĩkia kũhũrwo, Biblia yugaga akĩnyitwo agĩtwarwo nja, tondũ nĩ kabũri ga kuma na nja, aumire na nja. Can I tell you something? Jesus, ona ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Roma, Jesus was not killed in the city. He was killed outside the city. Oh my God, outside the city. Because the reason why, in my understanding and spiritual understanding, thĩinĩ wa city kwĩ maũndũ maingĩ mũno. Thĩinĩ wa city nĩkuo ikeno irĩ, thĩinĩ wa city nĩkuo njuko irĩ, nĩkuo mbara irĩ. No nginya ngĩumagaririo twarwo nginya outside the city. E njĩra-inĩ rĩ, Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, na nĩtwathoma atĩ ũrĩa ũtangĩhota gũkua mũtharaba wakwa rĩ, acoke anũmĩrĩre rĩ, tũtingĩthi nake. Ta cũthĩrĩria haha, mũndũ ũyũ tondũ nĩwe wathi kũragwo. Hey! I want to teach you something here. Thĩinĩ wa matukũ ma tene, mũtharaba ndwambĩtwo, ndwathondeketwo purposely wa Kristo. Kuma hĩndĩ ya Nimrodi, elder wa Bible haha, elder wa ũrutani wa theology haha, they can teach you atĩ matukũ macio ma tene cira wa mũtharaba warĩ ho. Mũtharaba was not only meant for Jesus. Warĩ mũici, mũragani, rapist, mwĩhia wa mũthemba wothe anyitagwo akahaicio mũtharaba-inĩ. Na mũndũ wothe ũthomete Bible kana agathikĩrĩria nĩ aiguĩte mũthenya ũrĩa Jesu ambagwo, harĩ na aici erĩ ambanĩirio nao tondũ nĩguo mwarĩ mũtugo wa kwambwo. Nake Jesu ambagwo nĩ ũndũ nĩ maugaga nĩ athũkĩtie gatiba yao, tondũ nĩ andikirĩte ta we nĩ mwana wa Ngai, nĩ aĩtĩte nĩ mũrũ wa Ngai, ona kũrĩ maugaga eyuga nĩ Ngai. So he would have to suffer. No nginya angĩonanire na thĩna ũcio. But in my understanding, gĩtũ kĩrĩa kĩngĩtũma mamwĩke ũguo na mamwĩke ũguo na aici me hau nĩ tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩirwo thĩinĩ wa maandĩko mao ma mabuku mao. He had to suffer. No, let me tell you now why I'm coming. Mau mangĩ ndĩmũbundithia. Rĩrĩa mamunyitire, no nginya mamumie handũ, na nĩ mendaga kũmwĩka thoni tondũ nĩ mabangĩte kũmũruta nguo. Nĩ mendaga ĩrorerwo nĩ atumia na ciana, nĩkĩo twarirwo magomano-inĩ ma njĩra hau tugaga ka Gorogotha. Atwaragwo hau nĩgetha aconorithio. But kũu guothe na ndirĩ na wĩra nakuo ũmũthĩ, nĩ tũrĩũka. But I want to teach you something. Rĩrĩa manyitire Jesu, mũthigari, athigari arĩa marĩ wĩra nĩ matuĩkire ahũrwo. Tondũ he mũndũ ũmwe wetagwo Pilato waugire mũndũ ndagĩrĩirwo kwambwo, ndagĩrĩire kũragwo, nĩ atuĩrwo iboko cia wĩhia wake wa gwĩtua Ngai, na mau mũramũthitangĩra, acokere kwa inũke. Athiĩ atonyio thĩinĩ wa ihũrĩro rĩrĩa ehia mahũragĩrwo, aingĩrio ho, thigari igĩrĩ igĩũka mena iboko iria ciĩtagwo cia njaga, ũmwe akĩrũgama mwena ũyũ, ũngĩ mwena ũyũ, na tondũ nguo yake yarĩ ĩmwe. I want you to remind you atĩ nguo ĩrĩa ĩhumbĩte Kristo ndĩacenjirio kuma gũciarwo gwake. Hatirĩ handũ Biblia yonanĩtie ũguo. And there, those understand the spirit of God. Athire ta Isiraeli. Ngai ndĩmũririkanie ũngĩikara Ngai-inĩ, Ngai no akũige na kĩndũ kĩmwe gĩtarathũka na gĩtarakũra nĩgetha ũgakinya destiny-inĩ. Aisiraeli rĩrĩa maumire Misiri, gũtirĩ wacenjirie nguo na gũtirĩ wahũrire nguo na gũtirĩ wacenjirie kĩratũ. Mĩaka mĩrongo ĩna Ngai amenyereire nguo ciao, akĩmenyerera iratũ ciao, akĩmenyerera ona gĩko matiagĩire. Ndahoya Ngai witũ ũrĩa wĩ nawe na kũrĩa endaga ũthiĩ, Amen. akũhe hinya wa gũthiĩ Oh, yes. kuma rĩu na gũthiĩ na gũthiĩ nginya ũgakinya kũrĩa arenda. Kĩrĩa wĩ nakĩo gĩtigathire, Amen. kĩrĩa wĩ nakĩo gĩtigakũre. Hey. Go in that anointing Oh, na yes. Ngai agũkinyia hau. Amen. Oh yes. Samueli nĩ twĩragwo maindo maandĩko-inĩ atĩ o mwaka o mwaka o mwaka o mwaka Hana nĩ Hana nĩ athondekaga gakuo kũmũcenjeria. No Jesu kuma rĩrĩa aciarirwo, the Bible says Atĩ nguo yake ĩyo ekĩrĩte ndĩarĩ rũtumo. No nyende mwĩcirie nĩkĩ kĩu ndĩarĩ rũtumo. Na athiaga nayo o ũguo. Can you imagine ũtukũ ũyũ ahũragwo na gũtirĩ nguo ya gũcenjia, ainamĩrĩrio harĩa anyitĩirwo, mũthigari akĩrũgama mwena ũyũ, ũrĩa ũngĩ mwena ũyũ, makĩanjia kũhũra na nyahunyo mwĩrĩ wake, makĩhũra nyahunyo, nguo ĩgĩthira. Thakame ya Jesu ya mbere ndaitĩkire e mũtharaba-inĩ, yambire kũrutwo nĩ nyahunyo irio mũgongo wake, mĩnchorere yarĩ ya nyahunyo, yarĩ na matone matone ya damu na ikashika kwa nguo zake. Alafu wakiwa njiani, tondũ arĩ mũhũre, arĩ mũnyotu, arĩ mũhũtu, tũinagĩrwo hĩndĩ ya mathigũkũ na ciana nĩ cinaga ũhoro wa Jesu. Tũhe tũinaga atĩ nĩ ndonire ngari ithatũ, nĩ nyĩmbo ta icio nĩ njega mũno. Na hĩndĩ ya thigũkũ nĩ tũkĩragwo atĩ nĩ agũire maita maigana, ona andũ aitũ nĩ momagĩrĩrio nĩ arĩa angĩ kwĩrwo ona wagwa na Kristo nĩ agũire ũguo na agĩũkĩra. It is true, arĩ mũnyotu na arĩ mũhũre, na arĩ mũhũre, arĩ mwĩkĩre thũmbĩ ya mĩigua, arĩ mũtuĩre mata. Mũndũ ũyũ arĩ mũnogu na arĩ na mũtharaba. Mũtharaba ũyũ ũngĩambĩrwo no nginya ũkorwo wĩ mũnene gũgũkĩra mũtharaba waku, ndũigana tawe nĩ ũndũ wa capacity ya ũritũ ũcio. No nginya ũkorwo wĩ na ũritũ gũgũkĩra, na wĩ mũraihu gũgũkĩra, na wĩ mwariĩ gũgũkĩra, nĩgetha ũrĩa ũrĩambwo, rĩrĩa ũrĩambwo ho ũiganĩre. Nĩkĩo wonaga ona wona maũndũ thaa ici marĩa makoraga andũ ega makoragwo me moru. Gĩcambio kĩrĩa gĩtũkoraga nĩ kĩũru gũkĩra ũrĩa tũhana. Mawĩko marĩa twĩkagwo nĩ caitani na mĩrimũ nĩ mĩnene gũkĩra tũhana. No ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũtharaba ũcio wĩ ũkuĩte wa kwambwo naguo, ona wakorwo nĩ mũnene gũgũkĩra rĩ, nĩ ũgakwambararia hanene gũgũkĩra, nĩ ũgakuoya hanene gũgũkĩra. Oh yes. Amen. Andũ arĩa mathondekagĩra andũ mĩtharaba no nyende maigua ũmũthĩ, ũngĩthondeka mũtharaba mũnene kũngĩra, nĩ ũkũnjuria handũ hanene kũngĩra, nĩ ũkũnyonania handũ hanene kũngĩra. Ũguo mũtharaba ũcio harĩ niĩ nĩ ũrĩtuĩka display nene kũngĩra. Fear no more. Na nĩ wega wĩre mũndũ ũcio ũngĩ, fear no more. Kũhe mũndũ mũrigainie, mwĩre ndũgetigĩre anymore. Ndũgetigĩre. Ĩ mwĩre kuwa mũtharaba. Kuua mũtharaba. He ndũ twainaga twĩ yuthi na kũrinũ, he handũ twakinyĩte hĩndĩ mũgũgatuĩka atĩ tũhoe Ngai mũtharaba ũyũ ũkuhakuhĩ, nĩ mũkuhĩ mũno, ta mũtharaba ũyũ nĩ mũkuhĩ mũno. Na niĩ ngĩanjia kũhoya ũrengwo, na ngĩhoya mũno ndĩ mũyuthi, ndahoya Ngai ndũkanareke. Nĩ twakĩhunjagĩrio maũndũ marĩa tũkagera, tũtionaga hĩndĩ ũtamangĩgereka. Niĩ nĩ ndanjirie gũthaitha Ngai mũtharaba wakwa ũkuhe. Tũgĩthiĩ handũ kecao ya yuthi, mũhunjia ũrĩa ũhunjagia akiuga, nayo mĩtharaba ĩrĩa mũkuĩte, hĩndĩ ĩrĩa mũgakinya kũringa rũĩ rwa gĩkuũ, mũtharaba ũyũ nĩguo ũkarwo. Tondũ tũhunjĩirie atĩrĩrĩ, Zakayo nĩendaga gũcoka na nĩerĩte Ngai Ibrahimu atĩrĩrĩ, njĩtĩkĩria njoke kũrĩa ngore andũ aitũ arĩa ndatigire, ndĩmere ũrĩa gũkũ kũhana, nĩgetha meyũmĩrĩrie na maringe rũĩ. Nake Ibrahimu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, kũrĩa ndũngĩcoka, gatagatĩ ga gĩkeno-inĩ na thĩna-inĩ ũrĩa rũĩ rũrĩa rwĩ haha rũtiringĩkaga. Rĩu no njũrie Zakayo atĩrĩrĩ, akĩringĩte atĩa agĩthiĩ? Gũcoka ndangĩcoka. Mũhunjia nĩ ndeithire kũmenya atũrire rũĩ rũu rĩ, rũu rũringagwo mũrĩmo ũrĩa rĩ, nĩ rũringagwo na mũtharaba, atĩ nĩguo waragwo haha rĩ, geko nĩ gĩkuũ-inĩ, kuma gĩkuũ-inĩ nginya muoyo-inĩ. Mũtharaba ũrĩa ũringagia andũ haha rĩ, getha magakorwo gĩkeno-inĩ rĩ, nĩguo ũcio wĩtagwo mũtharaba. Agĩgĩtwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩrenga mũtharaba waku tondũ nĩ mũritũ mũno rĩ, nĩ kuga ndũgakinyanĩra kũringa rũĩ, tondũ mũthenya ũrĩa ũgatua gũthiĩ kũringa gagakorwo ge gakuhĩ, gagakorwo ge gakuhĩ kamũtharaba gaku, ũgĩthiĩ kũigĩrĩra gatigakorwo gagĩkinya. Ũguo nĩ kuga tũtikaringa amwe. Mũndũ ũguthũkĩire mũtharaba kĩenyũ, mũndũ ũkoretwo na thoo, mũndũ ũkoretwo na banga, mũndũ ũkoragwo na rũhiũ, mũtharaba wake ũkuhĩte tu, mũndũ ũthũrĩte kũrumwo, mũndũ ũtendaga gũkũmwo, mũndũ mwaganu, mũndũ ũtathikagĩrĩria, mũndũ ũtangĩtarwo, kamũtharaba kaigana ũũ, mũthenya ũrĩa ũgakinya atĩ o rĩu kĩingĩreni, rĩrĩa gagatambũrũkia gakagwa rũĩ, ũũ nĩ kuga ndakaringa. Tũmũndũ tũngĩwendaga kweherera nĩtuo mũtharaba, ndũkaringa. Na nĩ ndoraga biũ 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 nginya rĩrĩa tũgakinya matu-inĩ, nĩ tũgakorwo andũ aingĩ aitũ matakaheo thũmbĩ. Nĩ ũkaheo muoyo, kũrĩ makaheo muoyo, no thũmbĩ gũtirĩ, tondũ thũmbĩ nĩ ũtungata. Thũmbĩ nĩ gift iraiganana na ũtungata ũrĩa ũtungatĩte. Rĩu kũringana na ũtungata gaku, kanitha ndũthiaga, ũroragĩra online, ndũthiaga ngwatanĩro, ndũhoyaga, no mĩhothi nĩ ũrutaga. Twakinya kũrĩa tũkaheo muoyo. No he andũ aini mainaga atĩ tũkainia thũmbĩ, tũkainia thũmbĩ matu-inĩ. Kũrĩ makorwo thũmbĩ ĩrĩa menayo yarorwo mawĩko mayo ĩigana ũũ, nĩ ta nasi, ta nasi cia tene. Na ririkana twakorire thibitarĩ metagwo masista. Nĩ mũĩ tũgĩthiĩ thibitarĩ tene metagwo sister. Rĩu metagwo sister nĩkĩ? Tondũ nĩ kanitha wa Catholic wambĩrĩirie gũkinyĩria andũ ũrigitani ũcio wa tha na kũrehera andũ maũndũ mau. Na tondũ amasista nĩ meyamũrĩire Ngai magatonya Catholic tene, nĩ maturĩinĩtwo gũcabu andũ. Ona thaa ici mabũrũri marĩa masista me maingĩ nĩo matungataga andũ. Na sign yao yarĩ kau, ĩkĩhana ta yoywo nĩ medicine, ĩkĩhana ta rĩo sign ya a nurse. Rĩu tuonaga andũ acio mokĩte ũũ, andũ othe makauga, ũcio sister, na metagwo sister othe. Nĩretwo nĩ sister, othe marĩ sister. Ona gũtheca cindano, theca sister. Rĩu mana no nyende gũcokia ũguo, tondũ airĩtu aya aingĩ matua ma sister. Eunice, Philemona, Wamũyũ, aya othe mangĩrwo gũkorwo me sister. Anga nĩ tũrĩambĩrĩria ũguo, no thĩna nĩ gwĩtĩkĩra. Etĩkĩria gũtuĩka ũguo nĩho thĩna ũrĩ. Mangĩgĩtĩkĩra nĩ sawa, mweni no etĩkĩre, ũcio nĩ njũĩ, no aya angĩ no marege. Ona Wamũyũ arauga ndangĩtĩkĩra. Listen to me. Rĩrĩa tũgakinya matu-inĩ nĩ ũru ũgakorwo wĩ nurse. Tondũ gathũmbĩ gaku chairman kaigĩrĩrwo mũtwe tu ndĩngĩigana. Na andũ amwe na nĩngwenda makagirio kũingĩra kũu, tondũ mũndũ wothe wonaga tai mokĩra ũngĩ aneo eciragia nĩ ũcio mamũthũkĩria. Tondũ ũkanjia ũthũ matu-inĩ mũbĩa wa pastor. Mũndũ anjagia kuga ni mũbĩa wamenibadilisha, ni Davashe ameniharibia, ni Davashe ameniharibia. Ate mũbĩa akauga hata mimi nifanya injili na nimeimba nyimbo, Davashe hajaimba, akona taji kwa nini? Kwa nini akona taji? Niko kando makauga, nilikuwa Ndebola, huyo mama si Mdebola anapewa taji ya nini? Ndari muthuri wa kanitha, wapi taji yangu? Mutikona taji ni marĩtwa mau, taji ikoneka nĩ ũtungata ũrĩa umaga ngoro thĩinĩ. Kũu nĩkuo ũthamaki ũkauma. Oh yes. Na nĩkĩo Biblia yugaga atĩ twarĩkia gũkinya, nĩ tũkaheo ũhoti wa gũthamaka hamwe na Kristo. Angĩkorwo nginya gũkũ ndũngĩthamakĩra nyenje, ũgakĩneo kĩ? Ũgatongoria kĩ? Ndũngĩhota nginya kũingata umbu. You are too weak for everything. Too weak for everything. Now understand me. Gĩtũmi gĩkĩ, tondũ hau nĩ handũ ngũmũtonyagia. Jesu nĩgetha atwarwo, athiaga akĩgũaga, akanyita mũtharaba agatindiũka, ona rĩngĩ ũkamũkomera, nĩ ahũrĩtwo na nĩ mũhũtu na nĩ mũnyotu. Athuri aya makĩũrania atĩrĩrĩ, tũgakinyia mũndũ ũyũ Kalvarĩ rĩ? Mũthuri ũmwe wa mawoni ma naharaka mũno akiuga nĩ twethe mũndũ ũngĩmũteithia mũtharaba. Hau no nyambe kũmũhe kachumbari kanini, onawe ũroneka ta ũtakarĩkia, onawe wonekaga ta ũtegũthiĩ kũndũ. Ngai witũ arotũma mũndũ ũngĩgũkuĩra ũritũ ũcio, mũndũ ũngĩgũteithia ũritũ ũcio, Amen. nĩgetha ũkinye kũrĩa wendaga gũthiĩ. Oh yes. Gatagatĩ-inĩ kau ibuku rĩrĩa twathoma yauga atĩrĩrĩ, Bible hakĩoneka mũndũ waumĩte mũgũnda. Na twathoma mabuku matatũ, Mathayo na Luka na Mariko. Na Luka twathoma igĩrĩ, atĩ hakĩoneka mũndũ wĩtagwo Simon Mũkurene. Tũkwendaga kuona mabuku maya rĩ, tondũ mandĩkĩtwo nĩ andũ tofauti rĩ, Mariko kĩrĩa onire, Matthew kĩrĩa onire, Luka kĩrĩa aiguire, ũrĩa ũngĩ kĩrĩa arauga. Tũkwendaga kũrora kana seriously andũ aya monete ũndũ ũmwe, and we can confirm they have same decision and agreement and view and consumption. Reke ngwĩre, maandĩko marauga aumaga mũgũnda ũgĩtagwo Simoni Mũkurene, aumaga mũgũnda aya mũndũ mũno hotu nake na mũndũ uma wĩra, no e njĩra-inĩ rĩ akĩona gĩtutu kĩa andũ na mũndũ ũkuĩte mũtharaba ũritũhĩirwo nĩguo. Nake mũndũ ũyũ gwĩtwo andũ aya mathiaga kũmũraga, athigari ũcio na atumia arĩa maugagĩrĩria na arĩa marĩ kũmũconorithia, arĩa othe mathũire ti mwega, makĩona atĩrĩrĩ, nĩ tũnyitei mũndũ ũyũ tondũ abatiĩ kũmenwo, tondũ Biblia yugaga ona wathoma mabuku ũrĩa mangĩ tũthomaga ma Bible, mũndũ ũcio wĩtagwo Simon Mũkurene arĩ wa Afrika. Ona gũtuĩka ambiguity ya races ciake ndĩtarĩirio Bible-inĩ, nĩ aronania arĩ African, tondũ kũu gwĩtagwo Siren kana Kurene nĩ mũhuro wa Arabia, na Arabia nĩ kũrĩa kwarĩ kwa Gaddafi, hau kĩanda hanini nĩho hao Simon Mũkurene. Ona korwo no akorwo arĩ Mũafrika, no atũrĩte Afrika na akorwo arĩ mũthũngũ, we don't care. Ona ũrĩa tũĩ arĩ Mũafrika, and we don't know where he was, kũrĩa tũĩ arĩ mũndũ mũirũ na mũndũ ũroneke wa kũmenwo, na tondũ onekage wa kũmenwo akĩnyitwo kĩa hinya, agĩkuithio mũtharaba kĩa hinya. Ndĩrenda gũkwĩra ũũ, mamũguthũkĩra. Mamwĩrire onawe wa mũtharaba ũyũ na nĩ thigari na mena nyundo na mĩcumarĩ to mathi kwamba mũndũ. Mũndũ ũrĩa agĩtĩkĩra na gwĩtigĩra gwake akĩgĩra mũtharaba mũgongo akĩanjia gũthiĩ, akĩambia gũthiĩ. Simon wa Kurene akĩanjia gũthiĩ, agĩkinya handũ no mũtharaba ndwarĩ wake, akĩnoga naguo, agĩturwo nĩ magũrũ no mũtharaba ndwarĩ wake, agĩtihio rĩngĩ nĩguo na rĩngĩ mũtharaba ũgĩtuĩka ndwarĩ wake, no korwo nĩ aroruhire no mũtharaba ndwarĩ wake. Hĩndĩ ĩrĩa ngwĩharagĩria ũmũthĩ nĩgetha njũke ndĩmwarĩrie ona ira ũtukũ rĩ, Ngai wakwa arandeithagia ũũ atĩ ngĩũka kũmwarĩria haha rĩ, ngorwo ngĩmenya ũrĩa roho wa Ngai arenda rĩ, atĩ gũkũ tũrĩ gũkũ rĩ, kwĩna airĩtu na anake na athuri na atumia makuĩte mũtharaba no mũtharaba ndwarĩ wao, makuithũtio mehia, mehia matarĩ mao, maigĩrĩirwo igenyo cia maũndũ matarĩ meka, ona igenyo icio itarĩ ciao, ona ũmenetwo nĩ andũ tũhũ nĩ ũndũ wa mũtharaba tondũ waigĩrĩirwo kĩndũ gĩtarĩ kĩene. Ũmũthĩ tũreka ũguo mbere itũ, mũtharaba wothe ũtarĩ wakwa rĩu ndĩraũiga thĩ, ũru wothe ũtarĩ wakwa ndĩraũiga thĩ, mehia matarĩ makwa ndĩramaiga thĩ, ndĩreherera ũndũ wothe mũru ũtarĩ wakwa, rũmena rũtarĩ rwakwa, ũthatu ũtarĩ wakwa, thĩna ũtarĩ wakwa, irumi itarĩ ciakwa. Oh yes. Simon wa Kurene hatirĩ mehia etie. Oh my God. Andũ arĩa mathikagĩrĩria nĩ wega, nĩ mathikagĩrĩria makanyita ũndũ. In town, outside the town, in Kenya and away. I thank God when I meet people outside there. Makĩenda kũnyona. I remember where I have come from. No nginya thaa ici tũraria na inyuĩ, mĩnyamaro ĩrĩa nyonete niĩ ona ngĩmũtungata inyuĩ ti yakwa mwene. Niĩ ũtukũ njũkĩraga gũthoma Bible na kũharĩria noti. Hĩndĩ ĩno ĩngĩ ndũraga njingĩraga my online ngĩgeria gũthoma, ngĩka research nĩ ũndũ wanyu na arĩa mathikagĩrĩria radio-inĩ na ma TV-inĩ. But let me tell you, gatagatĩ-inĩ kau rĩ, nĩ ngoraga ndĩ na mũtharaba ndaigĩrĩrwo, nĩ ngoraga nĩ kwandĩkĩtwo o ũndũ wa kũnuma na wa mehia ma tene, ona mehia ndehĩtie 1992 no madiscussagwo online. Ngarigwo atĩrĩrĩ, ona mũgĩkũyũ nĩ augĩte atĩrĩrĩ, ona korwo nĩguo kwarĩ rĩ, ona korwo hau nĩ harĩ hamĩe rĩ, mai ma tene matinungaga. Mai ma tene no, no, no wakie mwaki namo, ona ma ng'ombe, ona ma ng'ombe nĩ marugaga, no mathaa icio matingĩakana. And you see, when I'm talking to you, some of you are suffering from the issues that they never contributed. Airĩtu amwe haha nĩ single mothers, matuĩkire single mother tondũ nĩ aneanĩte he mũndũ etĩkĩtie nĩ mwega na etĩkĩtie nĩ megũtũra nake, no ningĩ rĩ, thutha wa thigithigi ĩno rĩ, aigĩrĩirwo mũtharaba, akorire mũtwe wake wĩna mũtharaba wa gũthomithagia ciana e wika, na rĩu atũire athuaga namo naguo ũguo. Karigwo Ngai wambui na twathomaga nawe rĩ, kagwakinyira haha ũkamwĩra ona niĩ tiguo ndendaga. Ũcio nĩ Simon Mũkurene ũcio, na hau ũikaire thĩ ũngĩrora ũcio mũrigainie nĩ Mũkurene. Ta rora ũcio mũrigainie nĩ Mũkurene. Na ũkarĩria Mũkurene. Mwarimũ ĩra mwarimũ ũcio ũngĩ hau Mũkurene. Ũgaikara ũkamwĩra na mũndũ witũ wĩ Mũkurene, nyaga witũ ndwĩre ũcio wĩ Mũkurene. Akurene rĩ nĩ andũ maigĩrĩirwo igenyo itarĩ ciao, akorwo rĩ ũmwe auga ĩĩ, akorwo nĩ watigĩirwo mwana ũtarĩ na bata gũciara, akorwo rĩ ũmwe nĩ wakinyire hau. Ta wĩcirie nĩ wamenanire na mũndũ wendete mũno na gwĩkinyĩrĩra mũndũ ũcio mũtirĩ nake rĩngĩ. Amwe aitũ macabaga depression, angĩ macabaga ironda. Ndagĩtarĩ na andũ arĩa marutaga wĩra wa gũtarana, twĩna wĩra mũritũ mũno ihinda-inĩ rĩrĩ. Andũ nĩ kũhinga marahinga, angĩ nĩ kũhingũra. Ndĩrarire mũndũ ũmwe anjethere nduka, na ndiũĩ nduka ndĩrendaga, ndiũĩ kĩndũ ndĩrendaga kũiga, ona ndiũĩ nduka ringĩhota kũiga thaa ici, to matukũ makwa nĩ mahĩtũku ma gweterera customer. Angĩaga gũka nĩ ngũkua, customer angĩaga gũka nĩ ngũkua, nĩ ngũkua. He, nĩ hĩtũkĩte matukũ mau. Ingĩgĩra container ya kĩndũ China, ndehe haha atĩ ndware nyama kĩma, ngethe agũri, container ĩyo ĩtanathira, tĩri ũngĩkorwo ũcokete tĩri. Tĩri ũngĩkorwo ũcokete tĩri. Mũndũ ũngĩhota kũ maũndũ mau no Wambũi na Rahabu. Cio mena hinya mũingaingĩ. He? Ona ndarora rora ngathuri ingĩ hatia kwambia mawĩra merũ ho ho. Tũtirĩ aingĩ. Na harĩa ũguo ũngĩrora, ĩ, harĩa nĩ hegega. Tiga admin tu ũtarĩ mwega. Aya angĩ nĩ egega, no momĩrĩrie. Dani no momĩrĩrie na na Hesbon no mambĩrĩrie ũndũ moe. Aya, na haha ti ega mũno. Commander ti mwega. Andũ ti mbũgua waira kitu onake ndangĩambia ũndũ ũngĩ rĩu tiga o ũcio kwanjia wĩra mwerũ no ahurũka. And let me tell you, nĩ gũtihangio, nĩ gũtihangio, nĩ gũtihangio, nĩ gũtihangio, nĩ gũtihangio. Warora mũndũ ũguo ũkamũria thĩna nĩ kĩ, agakwĩra nĩ kaũndũ ndanjĩtie twĩna mũrata, ngĩkora yarĩ conmanship. Ta imagine andũ manyitĩte mbia ciao magaikia handũ hatarĩ kĩndũ, warĩ mũthako tu, warĩ mũthako tu. Ona nĩ tũkorete kũndũ kũngĩ nginya tũkĩhĩngĩcwo atĩ tũkendie mĩgũnda na nginya mũgũnda nduma ho, ũgekora wĩra andũ maragũtindĩka ũrĩhe mĩgũnda. I'm telling you, no maũndũ-inĩ macio rĩ, tũrĩ akurene. Mamũguthũkĩire tondũ nĩ mũndũ mũirũ. Ha, makĩmwĩra nĩwe we, kua mũtharaba. Ta imagine mũtumia maitũ witũ haha na maitũ witũ harĩa, atumia arĩa twĩna wa akĩrĩra na cũcũ witũ haha, ũngĩũria mũtumia ta ũyũ agĩgakinya handũ ũguo rĩ, agĩgakinya ũũ, arũme arĩa manamũhĩngĩca maheni ma mũkurene. Hai, ĩ nĩ mũkurene, nĩ mũkurene, mũkurene. Ona ingĩrora hau airĩtu aya ũngĩmoria rĩrĩa neanire rĩa mbere ũirĩtu wake wathara virginity oĩ nĩ agĩa mũthuri, rĩu ũngĩmũria gwathire atĩa, akwĩra ndarĩ mũkurene. Ina nĩ wararire na mũndũ ũcio, ĩ akurene matinũkaga nĩ nginya ni nĩkĩ akurene matingĩrũka mainũke tondũ manyitirwo kĩa hinya, na mũndũ ũtanyitĩtwo kĩa hinya nĩ ahenagĩrĩrio kĩa hinya. Hĩndĩ ĩrĩa twarĩ conference kwa Bishop Mwangi, ndagĩire na kwarĩrio nĩ Ngai kwaria ũhoro wa Jeremia. Jeremia erire Ngai atĩrĩrĩ, nĩ wahenirie we, nĩ kũhenia wahenirie ngĩkũrũmĩrĩra ona niĩ rĩ. By the way, reke ndĩmũrie, nĩ muonaga ta ndĩ mũgĩ mũtwe? Am I a wise boy? Nĩ muonaga ndĩ mũgĩ biũ? Do you think I can make a very good member of parliament? Can I make a very good president? Ithuĩ to rani nginya running mate. Ingĩrũgama na andũ a gwitũ Nyandarua ndĩmere na ende hiyo kiti githĩ ndigũthiĩ, si mtanipea kura? Wajakoya etĩkĩre akorwo nĩ ararũgama ani nominate running mate. Wajakoya mbere. Nĩ ndona arĩa honoku biũ makiuga mwendie bangi, mũrehe bangi. Ona hau mwanjĩra ũguo to mwanjĩra na ngoro, o bishop athi kwa bangi, nĩ mũranjĩra ũguo tondũ mũkurene. Mũkurene igagĩrĩrwo igenyo ciothe. Wetagwo Calvary nĩ mũirĩtu wa Embu. Mbere, we wĩ mũmbere? Kĩrĩnyaga. Nĩ ũiguaga kĩmbere? Nĩ kwa kũnyua mũthende? We mũraru mũthende ko? Eh? Wewe ni mumbere? Mũkĩrĩnyaga. Mũkĩrĩnyaga. Na nĩ ũĩ kwaria Gĩkũyũ? Eh, biũ. Rĩu wewe wĩ mũkurene? Vanini. Sitakuuliza ingine Calvary. Ũngĩrutia haha kũrora rĩrĩ aya aitũ tuge youth ĩrũgame. Ũthiĩ ũkĩmaneaga microphone. Othe nĩ akurene. Akũra ndĩ single. Wa kana kaigana tũna ũgathiĩ ũguo ũkore nginya evangelist Sophie ũkore nĩ mũkurene. Nĩ mũkurene. Tondũ akurene matiagaga gwethwo nĩ andũ maramona. Na aronwo nĩ ũirũ wake. Ũirũ ũyũ nĩguo wetaga ahihinyanĩrĩria. Ngai no akũhe ũthaka, ũhũthĩrwo nĩ thũ cia ũngai kũnina ũthaka waku. Na nĩkĩo kuga no mũthĩ twarega. Mũkurene ũrĩa wĩ thĩinĩ waku ndũgũkuithio mũtharaba. Ũthaka waku, ũũgĩ waku, hinya waku ndwagĩrĩirwo gũcaba nĩ ũndũ waguo. Ũhoro nĩũrakinya hau Steve Mũkurene. Hau nĩ mũraigua Steve Mũkurene, Mũkurene ako nyuma pale mwingine. Mũndũ ta Steve akirĩtwo ũguo araririkana investment ciake, marori, matinga na ti mũrĩhe na bengi nĩ ĩrarandũra. Karigwo andũ aya no maheire wĩra, ngĩtwara matinga makwa kũu, ngĩaka bara ĩno, matikĩndĩhe, ndiĩ gũteng'erio nĩ bengi. O kũnyararĩka kwa mũthenya ũmwe, akurene nĩguo mekagwo. Akurene nĩguo mekagwo. Rĩmwe ndamwĩra atĩrĩrĩ, ngiraga ũguo ngeyũria Ngai, tondũ nĩ ndeciria biũ na niĩ nĩ njũĩ na nĩ njũĩ na arata akwa nĩ moĩ ndĩ mũndũ mũũgĩ na nĩ ndagĩthomete o hanini rĩ, no ona mami we mwene rĩ, ngũciria nĩ anjiarĩte na wendo mũingĩ mũno, kana ona hihi kũrĩa athiĩte nĩ athiĩte kũndũ kumaga mbegũ njega. I think I was not a bad seed. Ndikĩũĩ baba nũĩ, no no nginya I wish ndamenyire tondũ mami nĩ ageretie. One mũkurene. Ĩtona haha no gũkurenwo. Arĩ o mũkurene. Na nĩ nyendaga kwaria ũhoro wake kũrĩ inyuĩ because I know very many ladies here. Nĩ makurenetwo. Ngai nĩ akoraga mũkurene ũcio kau aigĩrĩrwo ka mũtharaba-rĩ gagatuĩka ũhonokio wake. Tondũ aya mamwambaga mati understandaga theory ya mũtharaba ũyũ. Rĩmwe nĩ ngiraga ngeyũria Ngai, nĩkĩ gĩatũmire ngorwo ingĩatuĩkire magistrate? I could make a very good advocate of the law. Nĩ ingĩatuĩkire too good advocate of the law and a senior counsel in the Supreme Court. No, you couldn't get a magistrate. No, you could, I could be a very good doctor. Senator tũcemanirie nake we ndagĩtarĩ, niĩ ndiarĩ. Ĩĩ, akĩngora niĩ ndiarĩ na ndiarĩ mũthomu take. Ndathoma twĩ nake. Na nake akĩndua mũkurene. Akĩnyita mũkurene. Eh? O agĩtuĩka mũkurene wa mathabahu. Nĩ wega. Korwo nĩ mũkurene kuo mũtharaba. Na nĩ makĩndua mũkurene. Waruta gĩkĩ ruta kĩrĩa bithi irio nĩkĩ? Rĩmwe ngiraga ngoria Ngai no nginya ingĩagerire haha ũũ nĩguo kũngĩathire. Can you imagine gũtirĩ ũndũ ũngĩ kũngĩathire tiga ũguo ũrĩ na ũrĩa ũngĩ Ngai agũgũtwara. Ndũkarakare nĩ ũndũ wa kĩrĩa wendaga tikĩo. Gakenaga wa kũmenya ndĩ muoyo and I'll get there. Oh yes. He handũ ngũmwĩra harĩa hegũtũma mũgoce Ngai wanyu. Andũ aya monaga Simon mũkurene nĩ mambire kũrora o nĩ a nĩ a Roma na acio angĩ, no nĩ mona mũndũ umĩte Libya. Na tondũ inyuĩ mũrĩ andũ online, tigagai gũtinda ona nĩ mũkĩrora ũrĩa kũrarumanwo na maũndũ matangĩtũguna. Hihi gũtinda mũkĩrora no uma ithe wa ciana no uma mũthuri. That's not a discussion. Ndũngĩhota gũikaraga haha ugage atĩ ũcio arokĩte eta ithe wa ciana na ũcio ũngĩ e mũthuri. We mwenyewe wĩ victim of the same. Nĩ harĩ aku matangiumĩra. Aku mangiumĩra ta 40. Tondũ na ciana nĩ inya na nĩ cia maithe tofauti. Kaba ici ina ithe ũmwe. Ciaku ingĩũka na maithe mana othe nĩ ithe wa mwana. Maithe mana no mwate nĩwe rĩ gwake rĩu mĩa tano. Tiga ũtinde mũkĩaria ndeto cia mũndũ ũhana o ta inyuĩ. Oro nani ndio victim. I remember very well na nĩ ndĩmwĩrĩte ndagĩtarĩ witũ mũrata witũ marutaga na senator ũrĩ mũnene wake. Aheire rũgano hĩndĩ ĩmwe twĩ handũ hoteli-inĩ atĩ kanitha-inĩ arathire kwao araregera gĩtĩ gĩa thutha kwĩrwo andũ matigwo tondũ arĩ na kabuku ka medicine na nona gauma na kũu nja friends matikũreka athome. Kĩnja gũthomera hau thutha tu ndarĩ na bata na maũndũ mau. Na atumia magĩgĩthonga mbere. Father arũngi haha kĩra atumia magĩũka oke. Kĩmera ciana cianyu ũbatithio ũyũ ũroka na nĩ Sunday mwanjie kwĩharĩria kwĩra maithe tondũ tũtikabatithia mwana ithe atarĩ ho. Mũgoka na maithe nĩgetha ũbatithio ũthiĩ na mbere. Mũtumia ũyũ akĩrũgama kĩmwĩra father, angĩkorwo nĩguo gũgathiĩ nĩ hekũgĩa thĩna tondũ maithe ma ciana icio marĩ o na kũrĩ mũthĩ ithe ũmwe ũkabatarwo nĩ atumia ana tondũ nĩwe ithe gũkũ na gũkũ na gũkũ. Na o acio athuri gũkũ kanitha gũkagĩa thĩna tondũ wa atumia a athuri acio mamenya thiri iria tũkonania. Koguo father no wĩcirie mũbĩa akĩrora ũguo tondũ abĩa nĩ athomu mũno mũno mũno. They have mũndũ gũthoma mĩaka mũgwanja na ti thukuru. Mĩaka mũgwanja mũndũ athomaga Bible na gũikarania na andũ na theology na kĩ no abatithio na magongona. Mũndũ ũcio kĩongo gĩake kĩ igũrũ mũno. Father nĩ arorire akĩona ũcio ndũngĩka. Kĩmera basi mũgoka o ũrĩa mũhana tondũ kanitha ũngĩathirire mũthenya ũcio. Ona niĩ gũkũ ndingĩtĩkĩria ciũria icio. Mũbĩa ndũkanorie, Ndavaci ndũkanorie, Sophie ndũkanorie, tondũ no twĩkore thoni-inĩ nĩ mũno nene mũno twĩtĩtwo oro na ithuĩ. Okay. Chairman ũrore haha na Charity. Charity ndarĩ kuo. Nĩ mũkuona ũrĩa atumia mangenerera ta ndauga nĩ niĩ. Mũrore hau chairman, admin nĩ mũrona atumia kanitha mũgima nĩ ũrathekerera. Eh? Hai. Ithe ndiaria ma. No tuge maithe moke kweri. Sunday nĩ tũgacoka gũkũ. Now let me tell you, Atĩ nginya mwarimũ nĩ arathekerera. Nginya mwarimũ, atĩ arimũ nĩ marathekerera. Andũ rĩu marona nĩ mara understand kĩrĩa tũrauga, atĩ akurene nĩ aingĩ mũno gũkũ, nĩ kũrĩa matarĩ mahota kuga makoroneirwo kũ, manereirwo mũtharaba ha, to mĩtharaba ĩno ĩngĩ ndĩarĩ yaku. Ona kũrĩa andũ arwaru haha mĩrimũ ya family, ndwarĩ ũkarwara ta coguo, ndũrĩ ũgakua mĩthĩna ma tata wanyu, aca. Na nĩkĩo ngũmwĩra inyuĩ, Ngai witũ amũteithie, kĩrĩa mũraciara gĩtigakue kĩrimũ kĩa kĩrumi, kĩrumi kĩa mbarĩ, kĩrumi kĩa agu, kĩrumi kĩa arĩa makomete, tondũ kwĩ maũndũ maingĩ me thĩinĩ witũ mangĩninwo nĩ arĩa marĩ mbere. Ta thikĩrĩriai haha, he ũndũ, he wĩra warutirwo mũru hĩndĩ ĩmwe nĩ mũndũ wĩtagwo Elija. Nyitĩra kaindo gaka. Elija arutire wĩra wa kũneneha mũno, akĩneneha mũno, akĩheo Elisha. Elisha agĩtuĩka mũndũ wa kũmũtungata, amũkuagĩra mondo, mathiĩte ũguo arathiĩte na bara. Elija namenyithĩtio nĩ roho wa Ngai nĩ arainũka. Elija akĩmũria, ũkwenda atĩa? Elisha akĩmwĩra, ngĩenda ũhe hinya waku maita merĩ. Akĩmwĩra, basi nĩ ngakũhe. Thikĩrĩria haha, nĩ ngakũhe waikara naniĩ nginya rĩrĩa ũkanyona ngĩthiĩ. Ciugo icio nĩ raririo hĩndĩ ĩmwe na hinya mũno nĩ one of our seniors, baba witũ wa kĩroho ũmwe, Bishop T.D. Jakes wa Potter's House, Texas, USA, atĩ Elija ona Elisha kĩrĩa arahoya, amwĩrire atĩrĩrĩ, kĩnũmĩrĩre na ũkorwo ho, ũkorwo ho nginya ngĩthiĩ, ũgakorwo ho. Yarĩ njĩra ya kũmwĩra atĩrĩrĩ, ndingĩnengeraga mũndũ o woka ngĩ o woka, o mũndũ oka kũgĩitĩrĩrio maguta, o mũndũ agenda gũtuo pastor, ũngĩenda gũtuo bishop, o ũrĩa woka. Rĩu ona ithuĩ twahunjirie ũguo nĩ baba witũ, tũramenyire ũndũ ũmwe, mbere ya gũkũne mathaga mau no nginya ũmbe ũikare na ithuĩ tũmenye. Tũgĩũka haha, ona Elija nĩ ahe mũndũ wake discipline, nĩ amwĩra ũkae hapa, endaga amũmenye na ũmenye mũndũ ũyũ nĩ aragĩrio nĩ andũ kwĩrwo, na no menye ũratigwo wĩ wiki. Agĩtana discipline ya kũmera atĩrĩrĩ, onakorwo nĩ arathiĩ nĩ njũĩ ndigithiai. Ũguo nĩguo ĩkire, ageretie gũtĩrio nĩ andũ nginya Elisha agĩkinya. Elija akĩmenya mũndũ ũyũ nĩ mwega. Let me tell you, niĩ ta niĩ hana Moi, Moi ũrĩa wagereire mathĩna-inĩ maingĩ mũno rĩrĩa orotire Uhuru wa Kenyatta, na ndĩramwĩrire ũguo he hĩndĩ ĩngĩ, rĩrĩa augire akorwo nĩ ngũthiĩ ndĩratiga mwanake ũyũ, ithuri ciarĩ ho cioĩ nĩcio ingĩtigwo, ciathondekire muungano wetagwo Rainbow Coalition, makĩtindĩka mũthuri ũcio nginya makĩgiria Uhuru aingĩre rita rĩa mbere, no kĩrĩa kĩonetwo nĩ mũthuri no kĩahingire. Sometimes mũndũ nĩ kũrĩa kũrathio. Elisha arĩ ũyũ arĩkia gũthiĩ, Elija akĩnyita kĩmũndũ gĩtagwo Gehazi, gĩkĩanjia kũmũkuagĩra indo, nake nĩendaga agagĩtigĩra rĩrĩa gathiĩ. Elija atigĩirwo hinya wothe wa Elija, araringa ciama ta Elija, arahonania ta Elija. Elisha arutire maũndũ maritũ mũno, no mũthenya ũmwe mũndũ ũyũ akĩhiũka agerete na thutha, agĩkinyĩra mangũ ma Naamani, agĩthiĩ akĩneo nguo, akĩneo mbia, agĩcoka agĩũka akinya he Elisha, akĩmũria, uma kũ? Akĩmwĩra, to gũthiĩ Gĩthumo gũkũ kũraha ng'ombe, nyuma ha ng'ombe no kũruga no gũtua mata. Akĩmwĩra, thikĩrĩria, ona ũgĩgateng'eria mũndũ ũcio rĩ, no ngũkũine, ona ũgĩkaneo nguo rĩ, no ngũine, ona ũgĩkagaĩrwo mbia rĩ, no ngũine. Na rĩu nĩ ũndũ ũcio mangũ ma mũndũ ũyũ rĩ, ma Naamani ũcio rĩ, nĩ magũikũrũkĩre we na rũciaro rwaku. Bibilia yugaga mũndũ ũcio arũngiĩ mbere ya Elisha ũguo, mangũ mamũtuĩkĩire agĩtuĩka white. Elisha amũrorete na ndamũhonirie na ndaribacire. Ũguo nĩ kuga maguta make marĩa atigĩirwo nĩ Elija, we ndonire mũndũ angĩtigĩra, tondũ ũrĩa angĩtigĩire nĩ arema, na nĩ amwĩra we na andũ anyu, nĩ amũtindĩka na mangũ make na nĩ amwĩra athiĩ. Elisha agĩtigwo wika. Rĩrĩa Elisha akuire, Bibilia yugaga atĩ arĩa aigĩtwo, tondũ nĩ nyonete niĩ na nĩ ndĩcirĩtie niĩ na ngona ti gũthikwo, Elisha ndathikĩtwo, tondũ mũndũ ũrĩa wathiaga gũthikwo thutha ũcio harĩa arekirio rĩ, agũĩrĩire mahĩndĩ ma Elisha ũguo rĩ, no kũriũka ariũkire akĩanjia gũteng'era. Ũguo nĩ mũĩ wega mũno, andũ arĩa mathikagwo ndũngĩkinyĩra mahĩndĩ mao, mahĩndĩ mena gũkũ tĩri-inĩ, mahĩndĩ ma mũndũ mũkuũ ndũngĩmahutia nĩ kũraihu. Aa nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ Elisha gũkorwo ndarĩ na ndungata rĩ, mwĩrĩ wake ti gũthikwo wathikirwo, nĩ handũ watetwo ta wa nyamũ, handũ aragererwo nĩ andũ nginya agũithagĩrio mahĩndĩ nĩ mũndũ mũkuũ akariũkia. Nĩ ũndũ kĩ? Tondũ anointing yake ndarĩ mũndũ atigĩire, nĩ kĩagire nginya mathiko mega, ndarĩ mũndũ atigĩire, nĩ kĩarariũkia andũ e mũkuũ, tondũ akuire nginya na upako, nginya e mũkuũ. Wĩra ũrĩa ũtarutagwo nĩ andũ akuũ, tondũ Kohelethu nĩ augĩte atĩ thĩinĩ wa gĩkuũ gũtirĩ wĩcirio kana wĩra ũrutagwo. Ũyũ arutaga e kũu na akĩriũkia mũndũ tondũ ndarĩ na mũndũ angĩgaya. Let me tell you, andũ amwe tũmokaga maica-inĩ maitũ mokaga gũtũtuĩkĩra akurene. Elisha agiirwo nĩ mũndũ wake, junior wake, ũrĩa angĩatigĩire ruo, ũrĩa, I mean, ũrĩa angĩatigĩire ũhoti, ũrĩa angĩatigĩire maguta. Atũmire mũthuri agathikwo mathiko ma kũrekio, mahĩndĩ make monganagio. Akorwo mwĩ gũkũ ahunjia no wokire gũkũ wĩ mũkurene, mwathani arogũteithia kũmenya mahoya marĩa mahoetwo nĩ andũ gũkũ na arĩa mahoete online na arĩa mathikagĩrĩria. Matukũ marĩa ndendete kũinũka na nyinũke ngahurũke wega, mũkĩrega na Ngai akĩnjokia gũkũ na hinya mũingĩ mũno. I have to deliver, and I have to deliver. Amen. I have to give the anointing. Oh, yes. Kũrĩ andũ ngũnengera maguta maingĩ mũno thutha ũyũ, kũrĩ andũ ngũnengera rĩtana rĩrĩ thutha ũyũ, kũrĩ andũ ngũhe ũtũmwo thutha ũyũ, Oh, yes. kũrĩ andũ ngũitĩrĩria maguta matuĩke mabishobu, kũrĩ andũ mekũgaya ũndũ, Oh, yes. tondũ matukũ ma mokurene no nginya mathire. So I have to accomplish. I tell you too, Ngai no egũtũmwo nawe ũkinyanĩrie matukũ Amen. makũrĩra. Ciana igakũgaya, ciana ikarũgamĩrĩra rĩtwa rĩaku, Oh, yes. ciana igagũtua, ciana ikanyitĩrĩra makambuni maku. Oh, yes. Rũgama na igũrũ uge, rũgama na uge, uge, uge. In Jesus' name. Amen. Be seated kidogo. Be seated again. Kuna tatu muiguĩte amen marũgamĩte nĩ ingĩraga. It will happen to you. This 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 will happen to you. Mũtigateo tũburi-inĩ igũrũ, aca, na mũtigakoma mbĩrĩra-inĩ na maguta. Maguta maku mwanyu mũgũkorwo monete andũ angĩ. Oh, yes. Mũtigakue ihinda rĩtarĩ ikinyu. Mũtigathi ta Elisha, Oh, yes. ũrĩa ũtarĩ ndungata, Amen. ũrĩa ũtarĩ na maguta, ũrĩa ũtarĩ na rĩtana, tondũ rĩrĩ ndarĩ mũndũ atigĩire, ndarĩ mũndũ atigĩire maguta. Oh, yes. Ngai witũ aramũne maguta manyu na mũtigatua akurene, tondũ Gehazi rĩ onire Elisha tarĩ mũkurene. Oh, yes. Kĩrĩa angĩekire nĩ kũmũhenia, Oh, yes. kĩrĩa angĩekire nĩ kũmũhiũria, Oh, yes. kĩrĩa angĩekire nĩ kũmũthiora. Oh yes. Hey. Rĩu na inyuĩ arĩa mamũtuaga akurene marohera thĩinĩ wanyu, no arĩa mamũtuĩte, rekei ndĩmwĩre akurene wenzangu, tondũ nani ngoretwo ndĩ o mũkurene, ndĩ o mũndũ mũnyarire nĩ andũ, ndĩ o mũndũ mũhĩngĩce nĩ andũ, ndĩ o mũndũ mũmbanĩre nĩ andũ, ndĩ o mũndũ mũtindĩke nĩ Agehazi arĩa magĩrĩte indo cia Naamani. I thank God. I thank God. Oh yes. For years and years, I have ministered. I have seen God. Gatagatĩ-inĩ ka mateso. Mũkurene, mũtharaba warĩ o mũgongo. Tareke ndĩmwĩre andũ arĩa mena mĩtharaba thaa ici. No tũthiĩ mwena wa gũkũmithia na tũkũmithie. No ũndũ ũmwe ndĩrenda gũkwĩra, tiga gũkũmithia mũtharaba. Ana wakorwo ti waku, mwene guo rĩ, ũyũ mũkurene mbere na mũtharaba rĩ, Jesu ũyũ mũhũre arĩ o haha thutha. Toka ũguo ona agĩtũgũga mũkurene rĩ, mwene mũtharaba no amũrorete. Ona agĩkambata tũrĩma rĩ, mwene mũtharaba no amũrorete. Akĩringa rũĩ na mũtharaba wake rĩ, mwene mũtharaba e haha. Nĩ mũhũre, nĩ mũtarũrĩre nguo, nĩ mũhũre mũtwe, nĩ mũhũtu, nĩ mũnyotu. Na wĩtĩkie nĩ mũhũtu rĩ, ona mũkurene arĩ o mbere ũguo na mũtharaba rĩ, atumia arĩa mamũrũmĩrĩire, Maria Salome ũrĩa wetagwo na rĩngĩ Joani, na Maria ũrĩa ũngĩ Mũmagidalina, ahũgũrire ũguo nĩ kũnyota, akĩhũgũra ũguo akĩhoya maĩ, agĩkundio maĩ nĩ mũtumia ũmwe, agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũtumia ũmwe warĩ kũu gatagatĩ ka andũ akĩanĩrĩra akiuga, "Mwathani, gũkena-rĩ nĩ nda ĩrĩa yagũciarire, gũkena-rĩ nĩ nyondo iria wongire." Mwathani akĩhũgũra ũguo arĩa mũhũre, akĩrora atumia, akĩmera, "Atumia aya, rĩrĩrai, mwĩrĩrei na mũrĩrĩre ciana cianyu, tondũ kwĩ hĩndĩ ĩgoka nyondo iria itongirwo nĩcio igakorwo na gĩkeno." Nĩkĩ aminaga? Nĩngamwĩra hau Sunday. Mũngĩkanjũria meaning ya nyondo icio nĩkĩ, nĩngamwĩra. Na nĩkĩo mũnyonaga haha, tondũ he mũtumia ũmwe wanyongithirie nyondo icio. Itiarĩ na ũru, nyondo icio itiarĩ kĩrumi, nyondo icio itiangundirie ruo, nyondo icio nĩ cianduire mũthamaki. Iria rĩu ndongire nĩ rĩo thamaki, nĩkĩo ndĩ o mũthamaki ona thaa ici. Ona matukũ marĩa marĩkĩra mũno, I'll be flying in and out of the country. I'll be flying corner to corner. Amen. Tondũ mwene mũtharaba haha ndangĩreka ũyũ mũteithĩtie akue. Hehe no aroraga na mwathani njũĩ nĩ amenyaga ũyũ etagwo ũũ, na mwathani amũroraga, nĩ araigua feelings cia mũtharaba, nĩ araigua touch ya mũtharaba ũyũ. And let me tell you, hangĩkorwo he mũndũ ũkuĩte kĩrumi gĩa kwao haha, Werirwo kĩũndũ gĩtarĩ kĩega in a relationship that never worked, in a family that never worked, in a sisters and brothers that hate you and they don't understand you, with your mother who didn't understand you, with your father who not cared for you. Onakorwo igĩrĩirwo ũkurene, I am telling you, ndũgecokie na ndũkamake. Mũthenya wa mũtharaba ũyũ no ũkauma mũgongo, Oh, yes. no ũkauma mũgongo hena kĩrathimo gĩaku. Oh, yes. Amen. Reke ngwĩre, mathĩna mamwe tũgeragĩra nĩ marĩ meaning nene mũno. Ndawa, if I ask you something, hihi no mũkorwo mũĩ na nĩ njũĩ andũ a medicine me gũkũ. Mũrimũ na ndawa rĩ, nĩkĩ gĩũkaga mbere? Ĩti mũrimũ. Nĩgetha mũthuri ũyũ mũrwaru anyitwo rĩ, andagĩtarĩ makanyita. O wĩna mũrimũ, magathima, magathima, magathima. Mera andũ a science, makauga mũrimũ ũhana ũhana, arĩa magatonya gĩthaka, makathania mĩtĩ, chemicals, makona mũrimũ ũyũ, ũyũ agoka agathecwo akahona, kuma hau gũgatangathwo mũrimũ mũna nĩ ũrahonwo. Ta imagine nĩ mũndũ ũmwe wakuire mũtharaba wa aya angĩ othe nĩgetha mahonage. Nĩ mũndũ ũmwe, nĩ mũndũ ũmwe warwarire mũrimũ ũkĩmenyeka na ũgĩkwo study. Are we together? Oh, yes. Ndũkamake nĩ maũndũ marĩa ũngĩgerera nĩ challenges ciamo. Just understand, mũtharaba ũcio we ndwarĩ waku. Irumi ingĩ ũgereire itiarĩ ciaku, mĩario ĩngĩ yaragio yaku ti ya ma, na nĩ mũtharaba ũigĩrĩirwo ona ũgathinĩkanio. Nĩ maiguaga mũndũ wĩtagwo Caesar's wife, akiri ndiramuona kanitha ũmũthĩ, ndeciria andũ macokete online, no nĩ wega mũririkane haha. Mawakiri maugaga atĩrĩrĩ igoti-inĩ atĩ nĩ makutaga kaũndũ getagwo you should be right like Caesar's wife. Caesar nĩ Kaisari, atĩ agĩrĩirwo gũkorwo mũtheru gũkĩra Caesar wife, tondũ mũtumia wa Caesar, tondũ nĩ thomete gũtirĩ ũhoro wake thĩinĩ wa psychology, Caesar oragire mwanake mũnini na mũtumia wake nĩ tondũ nĩ mahenio, nĩ kwahenanio mũtumia ũyũ nĩ akomete na mwanake ũyũ. Mũtumia ũcio gũthiĩ kuga tiguo, erirwo Caesar's wife should be always clean. Nĩ kũragũragirwo. Na Caesar ũcio rĩ, tũthomaga nĩwe warĩ wa mbere gwĩka kĩndũ gĩtagwo embalmment. Embalmment nĩ gũcina mwĩrĩ, ũrĩa mwĩrĩ ũigagwo ũkomithio ndũkabuthe. Rĩu nĩguo tũreka thaa ici, thaa ici nĩ hĩndĩ kũrekwo maũndũ mau mũno easily, ti ta hĩndĩ ya tene ya Kenyatta na kũu. Caesar nĩwe warĩ wa mbere kuoya atumia ake arĩa makuaga akameka embalmment. Embalmment ĩyo yatũmaga ndekũbutha na ndegũthikwo, tondũ nĩwe mũndũ wa mbere ũkorwo akĩ practice maũndũ marĩa mekagwo ma sex na andũ akuũ. Is a condition in problem of sex disorders. The same Caesar ũrĩa waugire mũtumia ake akue nĩ ũndũ nĩ merũ mena mwanake. Some of you, you have become Caesar's wife, mũgeretie igerio-inĩ na maũndũ-inĩ matangĩhotekeka. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ challenges ciake. Mũngĩikara hau mũndore o ũguo, ladies arĩa me haha matahikĩte ona amwe no marore Ngai mamorie ka ũtangĩmane niĩ. Na atumia ahunjia nĩ mahoyagĩrwo nginya makue. Ona mũndũ giving mũno mũno kwĩ pastor, kwĩ pastor, mũtungatĩri we na inyuĩ mwĩ haha, when you see a woman giving you too much, mũhoyagĩre no hoere ũndũ ũcio ndakorwo nĩ igongona rĩngĩ arutaga. Nĩ ũgũkora mũtumia waku nĩ akua, na ndĩ mahoya mũtumia ũngĩkua no ũhike kuo. Tondũ when I'm standing here, I'm 100% good, 100% good. Ndihana mũthuri waku, mũthuri waku nĩ mũũru na ndegenaga nĩ akũhũraga, no ndokaga kanitha. Angĩũka haha nake angĩkorwo good, haha tirũgamaga andũ oru, good. No twauma haha twathiĩ mũciĩ tũtirĩ kanitha, I will not be good. Ndĩ mũthuri ningĩ ta athuri arĩa angĩ. Koguo gwakwa kũrĩ o mathĩna o ta makwanyu, twoka haha nĩho nyonekaga ta ndĩ wa mwanya. Ona ũyũ mũngĩmũria geragĩro marĩa mũgeragĩra, no harĩa rĩu twĩ gũkũ ndangiuga, no no kũũru. Ũgĩciria ũngĩririre kũhika gũkũ, kaba ũikaikarĩte gwaku, kũu nĩ kwegega. Gũkũ nĩ tabu, thĩna mũtheri. Kana niĩ no nyende kũhikio nĩ Njei, ngatia. The goat, Zebu, Zebu, Joey. Joey. Rĩu nĩ marĩtwa marĩa mothe njĩtagwo ma ũnyanya, ma ũnyanya. Zebu, Zebu, the goat itself. Joey. Jakababa. O hau harĩ ona Jakababa. Jacom. Kwanja Jacom. Ndio Jacom. Rĩu cira, he Ngai niĩ no nyende ũhe Jacom. Reke ngwĩre. Nĩho ũkamenyera meaning ya Zebu. Nĩ kuga atĩa? The goat nĩ kuga atĩa? Gaci no kĩhikio gũkũ wehorera o hau ũrĩ. Na akorwo ndũrĩ mũhiku tiga kũhoya nani atĩ Ngai ne ehe. We ũrenda tĩri ũcoke tĩri. Twĩ mathĩna ona ithuĩ. We have challenges like any other person. Ona kwa president gwĩ thĩna, ona State House, kana tiguo ciamani? Kwa president nĩ kwega kweli? Ona kuo kwĩna ndorokathi hau na kwĩna wili hau. Ti president na ti mama president, nĩ wiri na ndolo. Iyo nĩ life ĩngĩ. Mĩrango ya State House yacoka tirabatara bendera, no rũcinĩ no kona mũndũ mũhũre hĩ rũcinĩ muone president akiugĩrwo hey, hey, mugate no nyende kũhikio gũkũ kũgambagwo hey, hey, gambagĩra gwaku we, tia kũgambĩra o kũu, gamba we gwaku ũkĩruga hey, hey, ũkegambĩra, no ũingĩra kũngĩ ũrĩrage o ũtukũ hey. Okay. So please, wata kuona mũirĩtu, airĩtu ta aya haha, ta Kalvarĩ, airĩtu aya mehana ciko, wĩcirie atĩ they are very good women, they are very good women. Ũngĩciria no ũmũhikie gwaku nĩ gũgũthakara tondũ nĩ mwerũ ta Wangarĩ maitũ, you'll find yourself in trouble. Ũkorete mũhiki mũthaka o gwake gwĩ gĩko gũkĩra kiugũ. Okora nginya thogithi cia ciana ciaumire thukuru cirĩ o gĩtĩ-inĩ. Nĩ harĩa atumia meheragia indo nyũmba ageni makĩingĩra. Rĩrĩa erwo atĩ hena ageni haha nja, ũkona ateng'erete ta mũgũrũki, oete thogithi, akoya thuruarĩ ya mathugumo ya mwana, akoya ndaipa yuma kĩraĩ, ũkona oete indo ta wacimu. Kwanjĩrwo bishop nĩ oka, Ngai bishop witũ, Ngai ma Ngai Ngai. No ũcio no akanĩrĩra kanitha-inĩ rĩ, Ngai ngwĩka atĩa, no akanjuga. Ũkona oya gĩkĩ, akoya gĩkĩ, Ngai mũtikare, Ngai. Akiuga ũkona ta ekũgũrũka. Na we wamũhikĩtie nĩ ũrĩ mũtheru kanitha. No thogithi cia mwana ciarutirwo Friday cirĩ o gĩtĩ-inĩ. Kana wacenjirie kĩoro, diaper irio kĩraĩ kĩ hau. Nĩ kaba kũu ũkoragwo. Kũrĩa atumia ũtangĩ understand bathroom na bedroom na riko, tondũ nginya indo cia riko no ũcikore ũrĩrĩ. Na atumia angĩ careless. Ũrateng'era nĩ kĩrĩti. Atĩ mũtoĩ kũbanga indo ciao. Ona no wĩkore nguo ingĩ arutire na nĩ ciathiri irĩ o thĩ, ũkiuma nawe ũrauma nginya na kĩratũ, kĩratũ kĩngĩoya indo ingĩ ndũngĩmenya. No wĩkore ngari-inĩ na nguo ya njaga ĩkuirwo nĩ kũgũrũ. Ĩna kĩra ona rĩu ta imagine tarĩ niĩ ngĩũka haha kuoywo nĩ athuri a kanitha na security, njĩragwo bishop, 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 please, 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 bishop, please, bishop, please, please. I mean, turudi kwa gari, turudi kwa gari. Na ũrerwo nĩ George, rudi, rudi na admin, we we ũrendwo ũcoke thĩinĩ nĩgetha waũrwo mũrigo ũyũ. We ikarĩra, ikaraga o kũrĩa rĩ. Airĩtu aya ũrona haha priest mwatheru athaka, no wĩcirie nĩ mũndũ mwetheru mũciĩ ũngĩmaka. Akunũrĩte ndoo, mũhoete maĩ ma kũnyua, akunyũra ndoo ĩikĩtio thuruarĩ cia ciana iyo harĩa cirĩ no ya maĩ. Nĩ ndĩmwĩraga ona tũmeme-inĩ kũrĩa atumia ciana, tondũ nyũmba rĩngĩ itikĩohagwo mũno, nĩ kuona freedom, ũgakora kana geteithirie hau mũrango-inĩ. Makio matioirwo Friday, ma Saturday, ma Sunday, ma Monday hĩndĩ ĩno wĩkuo. Ũkorwo mũtumia ũcio aikarĩte o he mũthuri we nyũmba, amwĩrage Ngai mwana ũyũ nĩ ta nda nĩ ta ĩragĩra. Nda nĩ ta ĩragĩra. Koguo mũthuri amũria tondũ nĩkĩ? Kamũra ũngĩrorithanie marĩa ma Friday rĩ, ũreteithĩtie rĩ, na maira rĩ, na maya ũgũkĩona nda ĩyo nĩ ĩrathiĩ wega. Ta imagine mũgĩtara kahinda ka mwana tarĩ mbia ti ngiri iria ikũmi na ici igĩrĩ, na nĩkĩ kĩu mũratara? Ũcio nĩ mũtumia ndatĩ, nĩ mũtumia ũtarĩ mũtheru na nini. Mũtumia mũtheru ndaigaga indo ta icio nyũmba na mabuku na andũ riko. So ũkurene kana mũkurene nĩ akoraga mĩnyamaro-inĩ unexpected and carrying burdens that you could not bury or carry. Let me say carry, carry, not bury, carry. No nyende kũmwĩra ũguo mũthĩ, as you go home, as you go home, mĩrigo mĩingĩ ĩrĩa wĩnayo titeo ona igenyo nyingĩ. By the way, ndũngĩigĩrwo igenyo nyingĩ ũguo. Ndonire President Trump wa United States of America etagwo the POTUS. The POTUS atanoka gũthurwo arĩ na mathitanga mĩrongo ĩtano na kĩndũ, charges iria igĩrĩirwo na iria ararĩ acirithĩrio. President of the United States nĩo metagwo POTUS. Ta imagine nake Ngai akĩnyita mũndũ ũcio mũthitange mũno ũharĩirie arĩkie kuohwo, akĩrũgama kura gũthurwo president, akĩhota mũndũ wĩtagwo mũirĩtu wĩho wĩtagwo Kamala Harris. Ahota Kamala Harris nginya kura itakinyĩtie gũtarwo nuthu, Kamala Harris nĩ arũgamĩte na akauga, "Nĩ ndetĩkĩra, Trump is the winner." Ũrĩa ũkũigĩrĩirwo mĩtharaba, gũtirĩ cira rĩu wathirirwo mũthenya ũcio, o mũthenya ũcio. Ona inyuĩ akurene aya, ndahaya atĩrĩrĩ, gũtirĩ hingo ũhoro ũcio ũrĩrũgama. Oh, yes. Ũcio ũigĩrĩirwo, ũcio warĩrĩirwo, ũcio ũrorereirio, Oh, yes. tĩ hingo ũrĩrũgama. Gũtirĩ itharaita rĩkagacĩra Oh, yes. wĩra-inĩ warĩo Oh, yes. rĩrĩa rĩharĩrĩirio rĩa gũgũkĩrĩra. Itharaita rĩu rĩtikagacĩra wĩra-inĩ warĩo. Oh yes. The Bible says so. Biblia ndiugĩte atĩ rĩtigathondekwo, nĩ rĩthondekwo. Biblia ndiugĩte rĩtikadicainwo, nĩ rĩdicainwo. Biblia ndiugĩte rĩgaturaywo, nĩ rĩturaywo. No ũrĩa rĩtageka mũthenya wa kũhũthĩka, rĩtikaruta wĩra. Oh yes. Nduka yaku ĩngĩkorwo ye mũtĩ mweri ũmwe kana ũngĩ, nĩ kuonania shelf icio no ikaihũra. Otherwise Ngai angĩratũmĩte mwaki ciehere nĩgetha akũhe ngĩ ng'ima. Watinda ũgĩticwo nĩ andũ. He mũthuri mũrata witũ watũticire hĩndĩ ĩmwe twĩna haha bypass, tũkĩrĩa kanyama hau twarĩaga kwĩrũ. Twarucinĩirwo kwĩrũ tũhurũkĩte ũguo, mũndũ ũrĩa akiuga kĩnjĩra, "Ithondũka thĩ, niĩ ndikuaga indo icio mũtiraga mũgĩkua tĩ cia security. Niĩ ngui yakwa ndĩ haha, ngui yakwa ingiuga ĩrehwo, inyuothe no mweherire. Ndĩ ngui njũru mũno na ngĩinũka nĩwe kũndongoria mbere, ona ingĩthiĩ mĩrũme iria thiaga mbere yona ũndũ ĩgacoka. Thiĩte ũguo ĩkahĩtũka, ĩgathiĩ thutha, ĩkarora thutha ũrĩa kũhana, ĩgoka ĩgatwarana nani, tũikarangĩte ĩgathiĩ mbere na nyinũkaga nayo ũguo. Ndĩ ngui njũru mũno." Ngĩmwĩra, "Nĩ ndingĩhotana na ngui, niĩ niĩ no hotanire na itharaita." Kĩnjĩra, "Niĩ ndingĩnindi mĩcinga, ndĩ itharaita ndaumĩte narĩo njĩra ya Mombatha, anga makuyu, anga ndiũ wĩtagwo atĩa, kũrĩ kwa bishop kandũ, bishop nani huyu." Akĩnjĩra itharaita rĩu atĩ rĩhingũkaga ta kĩhurutĩri ũguo, na indo iria rĩngĩikia nĩ hanene kwĩ mũcinga. Ngĩmwĩra, "No nyende kuona indo icio ona ngui ĩyo ĩta." Kiuga, "Kana ndagĩka cigana?" Kĩhũra thimũ, kiuga mũndũ wake wa nja neo ngui, oke na ngui na kĩhurutĩri kĩu gĩake na itharaita. Tũgĩkĩhurũka hau twetereire ndagĩka ta 10 ũguo, 15, ĩno ngui ĩgĩkinya. Tũkĩrana kumba rĩtiuma itherũ, mũndũ ũyũ nĩarĩ na nyamũ ingĩ kandũru. Ngui ĩgĩũka, yathiũrũrũka ũguo hau o hakona-inĩ ta harĩa hanene na ithuĩ, ĩkĩigĩrĩra na ĩkĩhĩtwo nĩ toro kĩa biũ. Ũndũ warĩ mũnene, nginya tũkĩinũka no yũkĩririe tũgeithie, tondũ nginya ndainũkire yo nyene njaumire hau. Yarĩ ngui ĩna mathĩna ta ma 40,000 na kĩndũ, yarĩ ngui ndubunyeku gĩcunguruma ka 98.18. Reke tũtheke. Tũkĩmwĩra mũthuri, "Rĩu rĩ, ngui titekũhona ĩ, geria gĩtharaita." Kĩnyamũ kĩrahingũraga atĩ kĩhingũkaga ta iburi, kĩahĩngĩcanire nginya na rũgongo na ciumĩra gatagatĩ, kiumĩra ũguo, gĩgĩtuĩka na gĩtingĩcokana, gĩgĩthira ũguo. Kĩmenye kwendaga gũtũtua akurene, tondũ akurene, mũndũ agĩtua mũkurene ambagia kwenderio guoya, ũkĩrwo kwĩ ngui, gwĩ itharaita, gwĩ kĩ. Sometimes just watch, just watch, just watch. Itharaita ona rĩngĩrehwo rĩtikahingũka, rĩkarora na rũgongo. Mangĩkarehe ngui ciao, itikakũrũma, igathiĩ toro. Mũndũ wothe ũtũnganĩte na arogi na andũ arĩa metĩkĩtie roho wa arogi, andũ a ushirikina, andũ a kũnyarira mũndũ, arĩa marogaga nginya kanitha, arĩa marogaga nginya acirika, arĩa maninanagĩra kanitha, maninanagĩra wĩra, Oh yes. Ngai ũramaingataga. Mũhunjia ũmwe wa Tanzania mwega mũno, nĩ tũrĩ mwĩta gũkũ bũrũri wa gĩgĩra, ahunjirie hĩndĩ ĩmwe akiuga kuna wachawi wanawaimba panti, na nĩ ma, na akibeba hizo panti. Mama mmoja akaniambia zake zilikuwa kwa kamba nje, hakuzipata. Na mimi nikamjibu, walionenda kuvaa juu ni wachawi na wewe ni Mkristo, atavaa hilo suruali lako na upako utaanzia huko chini, ukipanda juu upako utapitia kwa hizo nguo. Hawezi hela ona ni no ndĩmwĩre, ũngĩiya nguo ciaku, hata yeye ũrĩa ũngĩiya kĩndũ gĩaku, hata yeye upako utampata kwa hiyo njia. Oh yes. Akifikiria naenda kukumaliza, ataenda yeye kukamatwa kwa hiyo njia. Hey, reke ndĩkĩrie haha. Mokurene mũtharaba wĩ mũgongo na nĩ gũthiĩ mathiĩte. Hey, na andũ aingĩ nĩ makuithĩtio maũndũ. You know what the Spirit of God is telling me now to tell you? Handũ roho wa Ngai aranjĩra ndĩmwĩre, ndĩmwĩre rĩu, ndĩmwĩre ndagĩka ĩno. Delila rĩ, ndarĩ na ũru ona ũmwe arĩ naguo na Samson. Ndarĩ ũndũ Samson amwĩkĩte. Oma oma. Na ndĩraigua ũguo haha hena athomi a Biblia na arimũ a Biblia. Delila ndarĩ ũndũ ĩkĩtwo mũũru nĩ Samson. Delila ndarĩ ũru wa Samson angĩrũgamia. Samson ndarĩ handũ abĩrĩte Delila. No Delila rĩ, ũka mami rĩ, nguonie rĩ. Samson rĩ, onete mũhiki mũthaka ũũ. Na ngoro yake ya mũndũrũme akane mũirĩtu ũcio. Na akamũne ngoro. Nginya akamwĩra nĩ ngũkũhikia. Na ũmenye mũirĩtu ũyũ ti wa kabira ĩmwe na Samson. Samson nĩ Mũyahudi, ũyũ arĩ mũndũ ĩ. Delila nĩ mũririkane kwarĩ kwao? Eh? Atĩ Delila rĩ? Mũfilisti. Thank you mami. Angĩ matiranyita. Ũyũ nĩ Mũfilisti. Samson nĩ Mũyahudi. Samson nĩ erĩtwo nginya nĩ nyina. Tiga kũhikia mũirĩtu ũyũ. Nowe akera nyina aca nĩwe ngwenda. Akĩrwo nĩ ithe tiga na mũirĩtu ũyũ. Akiuga nĩwe ngwenda. Samson was so genuine. Ma biũ amwendete biũ. Biũ. Nginya arerwo nĩ nyina atige ndangĩtiga. Kairĩtu nako rĩ, gatirĩ wendo-inĩ ke wĩra. Andũ me wĩra. Andũ me wĩra. Andũ me wĩra. Karĩ we tondũ rĩrĩa anyaririre Afilisti aingĩ atũmirwo thigari 2,000 Samson oragwo. Harĩa arĩ rĩ, ehũgũririe ũguo amona, akĩona ihĩndĩ rĩa rũkambucu rwa ndigiri, akĩguthũkĩra ihĩndĩ rĩu, akĩũraga thigari 2,000 na rũhĩndĩ rũmwe. GSU. Thigari icio ciakua harĩa aikirie rũhĩndĩ rũu, tondũ arĩ mũnogu na akanyota, hakiuma gĩthima. Gĩthima kĩu nĩho anyuire maĩ akĩriũka. Wendo ũcio wothe atwarire mũirĩtu, amuonia I'll cover you. Ona mbara no ndũe, ona no ngũmenyerere. No mũirĩtu ũyũ ũrerwo I love you, I do what? We e wĩra. Tondũ thirikari ya kũrĩa augire tũtingĩnyita mũthigari ũngĩ tũneane. Mũndũ aroragire 2,000 tũtingĩtũma angĩ. Rĩu haha nĩ twĩcirie ta athuri. Athuri magĩikara ta aya, athuri matiagaga makiuga athuri thai. Thai thai mũthuri. Mũndũ ũyũ kwenda ũrĩa manyitaga andũ, Tondũ akambara yaka gũtirĩ mũndũ ũrũme ũhotaga rĩ. Ona ũcio ũroraga andũ rĩ, Ĩrĩa ĩtagwo na kĩrĩa ĩrĩaga. Mũndũ ũcio rĩ, tondũ mũndũ mũnini rĩ, nĩatũmĩrwo mũirĩtu. Makĩrora airĩtu arĩa macindanaga mathako ma gũthakara. Mũtumia akĩoneke mũthaka mũno. Akĩrwo worio wĩyumĩrie he Samson no hinge. Okire wĩra na akĩrwo mbeca iria arĩhagwo cia ũtongoria. Gũkorwo queen, queen. Ta rĩu Queen of Kenya, Queen of Mount Kenya, Queen of Magharibi, Queen of Philist. Ũyũ wa Mafilisti nĩwe namba ĩmwe kwao na nĩwe waneo mũnene ũyũ wa mbara. Oka akorire kada loving, very genuine, mũndũ enda gũtiriti mũhiki wega, mũndũ enda gũikara mũkenu nginya maikarage nyũmba. Biblia nĩ yugaga atĩ nginya Samson mũthenya ũrĩa akũrirwo maitho akomeirio ciero. Nĩ andũ marĩ very romantic. Tondũ ndigũciara athuri ta niĩ rĩu no hote ihinda rĩa gũkoma ngorwo ngomete ciero-inĩ, ngũkoma ngari-inĩ kana ciero-inĩ, kana ndĩ mũtwe mũũru, kana ndĩ mũgũrũki. Nĩguo maũndũ me maingĩ. Bathi, kweri mathaa ihinda ta mwana wone toro ciero igũrũ. Ũngĩona no wega, no no ũngĩorwo wĩna mũrimũ ũngĩ. Angĩkorwo thi no, ĩĩ. Ĩĩ. Isa wa Jambi, kweri. Thaa ici mũbĩa no wone mathaa mau. Ũngĩkorwo ũkomete hau wĩ mũrwaru mũthendeko. Ta imagine boy ĩno yarĩ romantic nginya kwĩhotha. Atĩ mathaa mayo rĩrĩa ĩtarahũra andũ ĩkomeire ciero. No ũrĩa akomeire ciero ciake abangĩte wĩra gũkua gwaku. Ũguo nĩguo ũkurene ũkaga. Wewe genuine. Na ta imagine Samson mũthenya ũmwe kairĩtu gaka gakĩmwĩra darling, ũtinda ũkĩnjĩra maheni, ũnjĩrĩte wohagwo na ndigi ũgatuanga. Na Samson ndamenyaga tondũ amũria rĩ ohwo na ndigi, anyitaga moko akamuoha, agacoka akarũgama hau nja akĩra Samson, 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 ũkoretwo na Filisti. Agokĩra agatuanga kaka kaka, mũirĩtu akanjia kũrĩra, nĩ ũhenirie. Kamũra ĩhĩ, next time wetha bĩngũ ũnjohe magũrũ na moko na nyororo ciothe, agatuanga. Rĩu amũnyitire akĩmwĩra, ko ũtangĩnjĩra ma All the time I have given you. Ndũrĩke na ma Ngai arũme, Ngai aromũiguĩra thama Ngai, tondũ ma Ngai tũrĩkagia na kũrĩha marenti, marenti nĩ necessary ĩno karora mũno athuri hĩndĩ ya mũhothi, ngorwo hĩndĩ ya kũruta ona mũndũ eka ũguo nĩ kũririkana Ngai kora ndarĩio ngĩtio, ningĩ ngũkĩte nyũmba ya Ngai ndawetio. Ngai mwĩyũmĩrĩriei andũ aitũ, mwĩyũmĩrĩriei na kũrĩa ĩno no mũkaumĩra. Samson kĩnyitwo na mũirĩtu ũrĩa kĩrwo rĩu njĩra ma ũkĩona nĩ kairĩtu kega biũ, agĩkera nĩwona njuĩrĩ ici ciakwa, ici ciakwa cingĩenjwo hinya wakwa ũngĩthira hane ta andũ arĩa angĩ. Akĩmũkomeria haha, akĩmwĩtĩra mũndũ, akĩmwenja. Aramwenja ikaire atĩa? Athuthĩrĩtwo agakoma akĩenjwo. Mũirĩtu ũyũ agĩthiĩ kũu nyũmba na mũthome Bible, akĩhingũra mũrango kũrĩa arũme maikarĩte ũguo gũtũire kũigĩtwo arũme na Samson ndoĩ marĩaga kũu, Samson ndoĩ matũire amagira. Na mũthome Bible biũ, admin ũthome hau atĩ Samson ndoragirwo, ndakuirwo nĩ andũ marĩ marĩ nja, marĩ nyũmba ya thĩiniĩ, marĩ kũu thĩiniĩ. Mũhiki ũyũ atũire kũu na hey! Mũhiki ũyũ atũire na andũ oru nyũmba. Arĩa othe mũngĩkorwo mũigĩirwo ũru nyũmba cianyu kana mawĩra-inĩ manyu kana mĩtindo-inĩ cianyu kana mawendo-inĩ manyu kana relationship cianyu kũrĩa mũthomithagĩria ciana kana kũ, Ngai witũ aromwehereria andũ acio. Amen. Oro naniĩ mũhoyagĩre, oro naniĩ mũkahoyagĩra, to mũndũ akinya hau mũnginyĩtie, mũthuri akinya hau nginyĩte kana mũtumia akinya hau akoragwo moko-inĩ ma oragani tu. Kĩrĩa kĩngĩkwo no nĩ tweheria bishop ũyũ rĩu ndikĩrĩ na access nyingĩ mũno kanitha, wĩra ũcio wĩna bishop ũrĩa wĩho na arĩa angĩ. Athuri ta ithuĩ makuaga indirectly, athuri ta ithuĩ mahoragĩrio hanene kahora, mũkahoyagĩra tondũ blame ciothe nĩ cia mũnene. Ũgĩkora irima haha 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 bara, ũkore irima, mũndũ wa mbere kũrumwo nĩ Ruto. Ngari ya gũtheria mũkaga nona na tũkĩrĩte tene gũthurana ma Ngai nĩ president ũraria akĩenja irima rĩu, nĩ president wenjire irima, ona nĩ oĩ kana he irima hau. We gwaku nyũmba ĩkorwo kwĩ nguo toĩ nĩ ndarũku wĩragĩrwo nja rĩ nĩ andũ rĩ, ũkĩmenya atĩa president ĩngĩmenya atĩa karũĩ kehanyũka iũru? Hĩ nĩ wona president ũyũ twathurire ndaũtũraga, hĩ Kasongo arenda gũtũnina, ona nĩ oĩ rũĩ rwĩ hau. Mũndũ wothe mũnene blame ciothe ciũkagĩra hau. Ona athuri na atumia gũ kanitha matigana, blame ĩkoragwo ĩrĩ niĩ cio kanitha wake andũ matũraga matiganaga nĩwe ũhana ũguo, na nĩ wega nĩguo ngoragwo hana, no nĩ ndũmaga mũrenge. Thengiũ mũthuri, kĩona mũthuri ũcio wa ngaĩra no marĩa ageragĩra nĩkĩanyita na ruo rũu mũno, ona aigua ũrĩa ndĩraigua. Athuri nĩ wega mũno, mũndũ anyitaga mũthuri mwenzake kamũra wĩyũmia mũndũ witũ etagwo Mr. Waraho na nyina wa Waraho e hau wa mami. Ũmũthĩ Waraho angĩũra age gũcoka, blame nĩ bishop. Ĩĩ mũthuri akwa athire na ndanjokeirie, rĩu ngoragwo na blame ingĩ necessary, no tondũ nĩ mũnene rĩ, I take collective responsibility na ninakubali sawa, makosa ni yangu. Ũngĩgĩka atĩa ona wĩ president to ũguo? Ũngĩheana mirioni 5 wĩ president handũ hakuĩtwo uge nĩ waneana 5 cia kũrũgamĩrĩra ciana icio, kwambagia kũũrio president ũcio ararĩ kũrĩra mũndũ ũcio ararĩ mũrwaru hĩndĩ arethagĩrwo thibitarĩ na ambulance rĩ, president arĩ kũ? Mũrenda geke atĩa? Is he a doctor? Is president a doctor? Kwani rais ni daktari? Blame za nini? Kama alitoa si ametoa? Mwendaga irutwo rĩ? We ũtũire mũrwaru warutĩrwo nginya 100 ona ciringi 100. Watu wanakuwaga na shida tupu, shida tupu, lakini mtu mkubwa ũhoe Ngai akũige ũguo, we ũtarĩ mũnene handũ ũnene wĩ thĩna. Ciamani nĩ ndaroire ũciamani wa kanitha ũyũ na ndireciria gũkinya mweri wa ĩrĩ atoete moko igũrũ nĩ gũtindĩkwo, no ndũrĩ ndũngĩka. Mũthuri wĩyũmie, mũthuri wĩyũmie, nĩguo nderwo nĩ waraho. Mũthuri wĩyũmie, tirĩ kũndũ ũngĩthiĩ nĩ kwĩyũmia. Mũthuri wĩyũmie, ona inyuĩ mwĩraga mũthuri nĩ wĩyũmĩrĩria tu na blame, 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 blame hanene wana tiga ũguo ona mweni tu, just a small person, just my PA in the office only, I've been there my secretary for almost now almost 20 years, na blame ĩrĩa mũirĩtu ũyũ akoragwo nayo nginya gũthiritĩrwo na ikuũ, nginya kwĩrĩrwo majini, kwĩ mwamwĩrire atĩ ekũmũikĩria roho ũmũimbie nda nginya ĩhũre. Rĩu niĩ ndakorire mweni harĩa ararũgama agaikara o akarora akarora. Ngamuria ni nini mwaria kaga walisema watanipasua tumbo. Ngamuria eh ndere ranjia kuneneha. Ah, tisho. Juu mtu ale anataka kuja kwa ofisi kuniona akirwo no an appointment aca nio ni uroka aca banga uke uriuka mathia makiuga niwe ogiragia tumuone niwe niwe ogiragia. Yes, it's true, kuna andu magiturite gatagati gakwa maskiaga andu. Sasa nimekuwa na marafiki karibu na mimi, wengine wako na majina mabishop nini, no kiria moragaga ni arata. Mundu wothe uroka kunyona kiro ndionagwo, kiro ndagurukire, kiro ndikoragwo kuo, kiro gukua ndirakua, na ni watu tu wako karibu na mimi. Ũgwĩka atĩa? Tũirĩtu ta tũtũ twakwa tũraikara natuo harĩa kũrĩa mũndũ ũratinda akĩandĩka nĩ mũndebora nĩ ũndũ wa airĩtu aya akiugaga ngete ngwĩka atĩa. Ũcio no ũkĩgu. Arũme na mũndũ mũka mwĩna mũtwe mwega na mũndũrũme wĩna mũtwe mwega nĩ andũ abĩcaga. Ti kũbĩci, nĩ kũbĩciwo, tiga gũtinda on raini. Ona kũu DCI no marĩkuoya. Na ndũgecirie ti kũnene. We have been observing ona namba iria ũcenjacenjia. Ona ĩrĩa warĩ nayo last week tiyo ũratũmire nayo. Una change tu, tunajua kwako Kasarani, ile nyumba unaishi, Sharam Avenue, we know. Tunajua ni wapi. Tunajua hata kuna nalipa deni na na maratathi, matikiti marĩa ũrĩhaga ũkĩrĩha Kenya Power. Tunaona hizo vitu zote. Sio tu kukaa tu turumarumage andũ. Wasichana wanaulizwa nini sasa? Basi nitakuja na Wangari akae pale, ni my daughter. Wewe Deborah umhamishe. Sio ndio roho wa mashaitani. Mũru. Na nyinyi mkae hapo tu, tukauma na inyuĩ hau. Rĩrĩa ngauma nĩrĩo mũkauma. Kaeni hapo. Kaeni hapo. Mũtumia wao anjiarire kairĩtu kau kamwe tu. Rĩu no mongeongererwo hau mũrĩ o tũirĩtu tũu twake. Sasa rĩu blame icio ciũkaga when you have big. Nĩwona inyuĩ athuri aya MCA rĩrĩa mũtarĩ atumia mwarĩ andũ tough, andũ mangĩrũa mbara o yothe, no ciana na mũtumia moka ũcenjagio nginya waya. Ũkohorwo waya ĩno ĩgacetwo ĩngĩ ya ngirini, cia rendi ciothe ikoragwo ingonore. Konoragwo rendi ciothe, wakora mũndũ ama aragia na hinya no mũciĩ ma Ngai wacomorirwo waya ciothe. Rĩu ũrona athuri aya mahoreretwo ũgĩciria nĩguo maciarĩtwo. Mahoreirio mĩciĩ. Ũgwĩka atĩa? Nake mũndũ endaga ciana ciake inini ũkarutaga ũrũme kũu na kũgamba, ĩ nĩ mũraigua we, tondũ harĩa igatuĩkĩra teenager na irue ndũngĩgamba ũguo kũu rĩngĩ, tondũ ũrathiĩ kũgamba nĩkĩ? Mũndũ akwĩra daddy tuheshimiane. Ũgwĩka atĩa ũngĩ? So sasa no ũgũire. I'm giving you this. Mũirĩtu ũyũ rĩ ehaha gũcomora Samson waya cia mwaki na amũkomia, akĩgĩra mũndũ akĩmwenja, agĩcoka akĩmwĩra Samson ũkoretwo nĩ Afilisti, ndokĩrire ndeherire. Arĩa makiuma anake magoka makĩmũnyita moko, ona ndohirwo makĩnyita mũhiki rĩ, ũka Samson haha. Samson ohwo na nyamũ ta ici rĩ, akĩnyitwo rĩ nĩgetha atwarwo akahingĩrwo Gaza rĩ, mũhiki rĩ oeirwo nĩ ngari cia kwao, athiĩ akarĩhwo mũcara State House, acoke ainũke na mĩgũnda na mathahabu na ring'i cia iniũrũ na cia matũ, nĩ athiĩ nake ũyũ athiĩ kũũragwo. Ngũcire Delila rĩ, nĩarigirwo what really has gone, onake ndetĩkirie ũrĩa eka. Na nĩngwĩra Ngai atũteithie, arĩa matũthiagĩra matũrumaga matwĩragĩra mũthiro, ona mũthenya ũmwe magatuĩka a gũconoka. I pray, I pray, I pray that God will shame them. Na mashame peacefully. Ta brother cia Jusufu iria ciamũikĩtie irima akue. Mũthenya ũmwe thĩta nĩ mainamĩrĩire matekũmũmenya, na akĩona nĩo akĩrĩra mũno tondũ arĩ mũnene Isiraeli no matiũĩ. Amatahĩrie irio, kĩmekĩrĩra irio, kĩhitha kĩndũ kĩa kahĩĩ karĩa kao kanini Benjamini, agĩcoka akĩrĩra. Me njĩra-inĩ magĩtũmanĩrwo nĩ maiya gĩkombe, macokanĩire makiuga tũtiĩkĩte ũndũ ta ũcio, indo ikĩonorio nĩ kahĩĩ karĩa. Makĩnjia gũkena nĩ wona ũrĩa watwĩka. Nĩ arĩrire mũno akĩremwo, akiuga maingĩrio wabici yake, kĩmera nĩ niĩ Jusufu ũrĩa warĩ wanyu. Magĩturia maru rĩngĩ makĩrĩra. Andũ arĩa na nĩo nĩo anene, we nĩwe warĩ mũnini, kau kangĩ nĩko karĩ kanini biũ. Reke ngĩkwĩre, he mũthenya ũmwe Ngai agatũma andũ acio makũnyereire mũno kuma gĩcagi, mbarĩ cia kwanyu, aruti wĩra, rika rĩaku, Ngai agatũma macakae peacefully na makainamĩrĩra peacefully. Oh yes. Hey, Biblia na thenema iria ithakagwo, ũngĩthoma ũhoro wa Samson, Pastor Mũbĩa haha ũrore mũno, na mũinjilisti ũrĩa gwĩtwo Sophie, ũrore mũno. Nyamũ iria irĩraga, I mean, thani iria ithakaga ũhoro wa Samsoni na kwambwo gwake wambũ, atĩ mũthenya ũrĩa Samsoni arehagwo, tondũ arehagwo mũthenya hau mũrĩ, akanyitwo o mũthenya na nĩ mũtumumu, akerwo ainĩre ageni. Ta imagine, kũu nĩ gũconorithio kũigana atĩa? Mũndũ waragĩte arũme 2,000, mũndũ ũcirĩte ngano maĩka, na arainĩra ageni, na areka ũguo tu, na ndaramenya. Arĩa andĩki a thenema maugaga atĩrĩrĩ, atĩ Delila akoragwo anene-inĩ acio maramwĩrorera akĩina, nowe nĩ arĩraga mũno ngoro-inĩ yake. Delila nĩ arĩraga mũno, ona ũrĩa warĩ mũrũme, ũrĩa atũire akomeire, ũrĩa mathakaga nake, ũrĩa wamwĩrire thiri nĩ kũmwĩhoka, arora ũguo akona gũtingĩathire ũũ, no tondũ arĩ wĩra ndũ angĩka, no nĩ amwĩroragĩra mũno. Andĩki a thenema maugaga to some extent Delila nĩ ageretie gũkĩra gũthiĩ kũmũhonokia, tondũ Samson nĩ arĩ na hinya wa kũragwo kahora ũrĩa njuĩrĩ ĩrakũra. Delila nĩ ageretie no ndangĩrekwo nĩ security, no nĩ eriraga ndekire ũguo nĩkĩ. Ndahoya inyuĩ mũngĩkorwo haha mũranjigua, angĩkorwo waneka mũndũ tondũ ta ũcio, tiga. Na akorwo nĩ wĩrĩhĩtwo, ona gũkũ kanitha no ũkorwo nĩ ũrehaga ithe itũ, ona wĩrĩtwo ũkage mahoya ma atumia ũthũkie, ona wĩrĩtwo ũkage arume airĩtu ta aya, ũke ũrume anake ta arĩa, ũke ũhurunje yuthi, ũhurunje ciana, ũhurunje kwanyu mũciĩ, ũhurunje mũthurigwo, ũhurunje nyũkwa, ũhurunje mathainirwo, ũhurunje bathainirwo, ũhurunje mũtumia. Wĩra ũcio no nginya ũrũgame, otherwise and arutigwo nĩ makarĩra. Ũcio nĩ wĩra mũũru mũtumia ũcio arutaga. Arigagwo ngwĩka atĩa, ndarĩ maitho, mũthuri warĩ wakwa ũnyonetie thiri ciake ciothe, ona nĩkĩ kĩngĩ ndekire, to nyondo ciakwa no thaka tu, ona nĩ ndamũciarĩra narĩ kamwe, tiga kũmũribariba tu. Nĩkĩ ndani kĩratũma ũhoro ũcio ndĩraria ndani ũkoneka ũhoro ũcio toragwĩkĩra guoya? Ĩĩ, ndauga ũrĩa Samson nginya ndona ta maka. Tiga kũmaka mũndũ witũ, Ngai nĩ ekũhonokia. Ĩtiguo mũirĩtu ũcio arorete ũguo, Samson nĩ erire andũ arĩa mamũkuhagĩrĩria, ũraigua mũhunjia akĩnyita andũ acio akĩmera atĩrĩrĩ, nyitithiai itugĩ. Matiamenya nĩ karenda gwĩka. Kĩnyita gĩtugĩ kĩarĩ mwena ũyũ, guoko gũkũ ũngĩ akĩnyita gĩkĩ, akĩrũria igũrũ ũthiũ wake kĩra Ngai, Ngai he ihinda rĩngĩ o rĩmwe tu. Rĩrĩa ahoire Ngai ũguo, nao Afilisti nĩ gũtheka, tondũ ahoire na kĩruga gĩa kwao matiaiguaga, magĩcira nĩ kũrabata. Atindĩka nyũmba ĩyo ĩkĩgwa, tondũ erire Ngai onake ekwenda gũkua. Ndaumire, akuire na nyũmba ĩyo, akuĩrĩire hau, na Delila akuĩrĩire o hau. Erĩ makuire same day, in Jesus name. Any day that you want to kill me, you'll die with me. Any day you want to bring me down, we will be going down together. Yote, hata kama najiita jina gani, hata ni askofu, ama ni nabii, ama ni murogi, ama ni wa siasa, atanipeleka chini, anashuka na mimi. Wewe panga ning'olewe macho, tunaenda chini. Na wale wanapanga ung'olewe macho, munaenda chini. Wanaopanga kuharibu biashara zako, wataharibika na hizo. In Jesus name. Samson went down with her. Delila finished. Nĩkĩ kĩu ekaga kĩu gĩothe Rahabu witũ? Nĩkĩ kĩu Delila ethaga? Ithe to ũru ũcio wa gũgĩkua. Regina, rĩu ũngĩikara hau ũmene ũcio ũngĩ ũramũmenera kĩ? Ĩĩ. Madamu athĩka. Rĩu ũngĩrũkĩra mũirĩtu ũcio ũramũmenera kĩ? Nĩkĩ ũngĩkorwo na thĩna nakĩo? Tondũ ona ta rora ũmwe wanyu, tondũ rekei ndĩmwĩre, kanitha ũyũ no nginya twendane, no nginya tũhunjĩrie andũ kwaga kũninana. Ta rora mũndũ ũcio tu ũmwĩke, ona ndũkamũrie mũno, muonie ũguo nĩ kũmũria. Ngĩnjĩka ũguo nĩkĩ? Isa. Wangarĩ maitũ. Ũngĩnjĩka ũguo nĩkĩ? Ũngĩenda ũguo nĩkĩ? Ndũrie mũndũ tu, nĩkĩ ũngĩenda? Ũngĩenda mũthuri ũcio agwe nĩkĩ? Ũngĩenda gũthira kwa mũndũ ũcio nĩkĩ? Ta rekei ndĩmũrie. Hĩndĩ ĩmwe rĩ, mũndũ no amene ũndũ wothe ũrekwo nĩ mũndũ ũngĩ tondũ tiwe ũreka. Hĩndĩ ĩmwe rĩ, no ũiguĩre mũndũ ũru nĩ ũndũ wa nguo ĩrĩa nayo tondũ tiwe wĩkĩrĩte. Hĩndĩ ĩmwe rĩ, no ũrakarĩre ngari ya mũndũ tondũ ti yaku. No ngũkũria atĩrĩrĩ, yaku rĩ, yoka nĩ ũkenda ĩkenererwo. Mũrũguo angĩanjia gwĩka ũguo ndĩreka rĩ, nĩ ũkenda aninwo. Nĩkĩo ndĩmwĩraga thank you ndakona mũndũ ũrũgamĩte na nĩ mũnĩ-supportĩte, because your sons and daughters will be supported. Nĩ ũrĩririkanaga kĩrĩa ũreka nĩ gĩgekwo gwaku. Ngai witũ arotũma mũgekĩrwo marĩa mega mũnjĩkĩte. Amen. Praise him, thank you for support ĩyo. Ngai agatũma ciana ciaku ciĩkwo ũguo. And let me tell you as I finish. I want to finish. Mũndũ ũyũ rĩ, garũrũka haha, mũkurene rĩ, ũhoro wake nĩ mũnene mũno, tondũ mũtharaba ũyũ akuithĩtio. Ndehera mũtharaba ũcio mũigĩrĩire nguo hau. Nguo mĩigĩrĩire ndagĩka ĩmwe. Na mathondekete nginya admin arehete nginya kĩnyamũ kĩrĩa kĩa Jeff Koinange. Kĩrĩa acuragia igoti hau, ti Jeff Koinange. Nyita gaka. Nĩwona mũthuri ũyũ rĩ, okoka haha baba. Ũyũ nĩwe mũkurene, haha ndĩrenda kũmũbundithia na no nyite mũtharaba ndanyitĩirwo nĩ mũndũ. E hau. Rĩu ndĩrenda kũmũtwara handũ harĩa ũhoro wa insight ya message yakwa ĩrĩ. Nĩgetha arĩa mendaga kũnina mũndũ na arĩa mendaga gũkũhukia nĩ makamaka mũno mũtharaba ũrĩa makũigĩrĩire nĩguo safety yaku. Tondũ mwĩrĩ ũyũ wa Jesũ rĩ, nĩguo ũrathiĩ kwambwo thakame yake na maĩ ciume irehe ũhonokio. Thakame yake ĩtũre ĩinamagĩrĩrwo. No nguo-inĩ ciake rĩ, atarĩ arambwo mũtĩ-inĩ rĩ, elder rĩ, arĩ mũhũre thanju 30. Nake 39 strokes of the whip. Thakame ĩno gũkũ nguo ĩtarũkĩte rĩ, thakame ciaingĩrĩte na nja. Koguo mũtharaba ũyũ wakomera rĩ, warĩ wa gũkomera thakame. Ũkomeire thakame. Nguo ĩno nĩ ĩcũkĩte, mũtharaba ũyũ haha ũkomete rĩ, ũkĩiyũra thakame. Waiyũra thakame rĩ, agĩcuhũrwo, ũkahaha mũthuri. Wacuhũrwo mũgongo-inĩ wa Jesũ rĩ, garũrũka ũgĩkuithio mũkurene. No wĩ naguo rĩu, no wa mbere kwamũkĩra thakame. Na thakame yarĩ ya wĩra ũrĩkũ? Ya gwĩka atĩa? No wa mbere kũhonokio. Ũyũ ndetereire mũtharaba wakũrĩte mbere, ahonirio mbere, arekeirwo mbere, atheririo mbere, thakame amĩcamire mbere, ahutirio nĩ thakame mbere, akorwo na mũrimũ ũkĩhonio nĩ thakame, akorwo nĩ mehia magĩtherio nĩ thakame. Tondũ mũtharaba ũyũ rĩ, ũiyũrĩte thakame ya nyahunyo, thakame ya iboko, no rĩa ithuĩ nĩ gwĩtĩkia tũtĩkagia tũgatherio. Ũyũ rĩ, ti gwĩtĩkia tu, nĩ nginya gũkomerwo nĩ thakame na agĩkua thakame. Mũtharaba ũiyũire thakame ĩrĩa yumire nguo-inĩ. Nĩkĩo Jesũ atatindanĩire nake. Aca, amenyaga it's well done. We mũndũ mũirũ we, we mũyukirene, we mũukurene we, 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 wasei, wa, wakurene. Rĩu we mũkurene rĩ, wĩna thakame yakwa mũgongo waku, nayo thakame ĩyo ĩkĩanjia kũmũhonia. Ndahoya atĩrĩrĩ, irumi iria mũikĩirio rĩ, cirohe muoyo. Kĩrĩa gĩothe wĩkĩtwo nĩ andũ rĩ, Ngai arokĩrehera ũgoci. Atĩ magerio marĩa ũkumĩra rĩ, nĩ makandĩkwo ta ũhotani. Mũrimũ ũrĩa ũngĩrwario rĩ, ũgatuĩka ũira. Mũthĩna ũrĩa marĩa ũgereire kinya mairio rĩ, magatuĩka rwĩmbo. We maũndũ marĩa ũkuithĩtio rĩ, reka makarĩkia ta testimony. Amen. Ndahoya makarĩkia ta testimony. Ona kana watigirwo nako rĩ, gagatuĩka kamũthamaki. Kamũtakiuga amen njegega. Amen. Mũinjilisti, ndakora kana karĩa gaku rĩ, tondũ warĩ o mũkurene. Niĩ nĩ njũĩ matukũ marĩa tũikarĩte nawe. Kuma ũtungata wa kanitha ũyũ, wĩ mũirĩtu njũĩ ũngĩendire maũndũ mega. No haha waigĩrĩirwo mũtharaba. Mũtharaba ũcio rĩ, nĩ ũgatuĩka irio ciaku. Nĩ ũgatuĩka ngari ciaku. Ndĩraria ũhoro wa mwana, na ndĩraria ciana cianyu ciothe. Wambũirwo ũrandora ũguo nĩkĩ? Rĩu atĩrĩrĩ, ciana icio rĩu ndĩrakwarĩria handũ haya, we wĩnako rĩ, we ũiguaga nĩ gũtiganĩrio rĩ, tiga kũrumana, tiga gũtinda ũkĩruma ithe, tiga kwandĩka maũndũ. Mũtharaba ũyũ watigĩirwo rĩ, nĩ wahutirie thakame yaku ya ũciari. Na rĩu harĩ ũnene wa ũkahingũrĩrwo njĩra. Na ngwĩre kaũndũ kangĩ, maitũ ndorokathi rĩ, akinyire airport nĩ ũndũ wakwa, we ndarĩ athiĩ, na ndĩ mwana wa kenda, family ya andũ 11. Na akinyire kũu ena angĩ ana na mbere. We nĩwe wĩ mamũteithagia na kĩndiũĩ niĩ ndiarĩ kuo, na ti nĩ baba wao. Rĩu rĩ, ndĩrakwĩra ũũ, maitũ okire airport, tondũ ndege hĩndĩ ĩyo ti ta rĩu mũtũkinyagia nja mũgacoka. Nĩ ndĩronire mahingĩte nginya gĩcicio ndũngĩona mũndũ rĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo kwaingĩragwo thĩiniĩ, ũndũ kuona nginya ndege ĩkĩũmbũka. Can I tell you, when she walked there, anjũririe gũkũ nĩkuo kwa ndege. Mũtumia hĩndĩ ĩyo arĩ na mĩaka kĩndũ mĩrongo mũgwanja na kĩndũ, almost 8, about there, about 78 there. Ngĩrigwo mũndũ ta ũcio ndarĩ akorwo hau. Acoka akĩnjĩra, Gĩtai, gĩthiĩ wega ĩ. Acoka akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ona ũngĩona kamwe no ũgũre. Arenda gatege atĩ no ngũre. Ndaranyita ti kĩndũ. Ecira no mũithikiri. Na nĩngamwĩra ĩĩ nĩ no njũke na ĩmwe. No njũke ĩĩ nĩ ũkũgũra ũke nayo. Oĩ ũguo nĩ ndĩgũra uga rĩngĩ ta Nĩ ũrĩgũra. No nginya amen. Eh? Maitũ ngĩmũgeithia akĩrĩra akĩrega kũinũka tondũ aikaraga wiki 3 rũraya. Aikarire kwa nyina Alvin nginya mũthenya wa kũngĩra airport one ndoka atĩa tuma ndege-inĩ mathaa mau mothe maũndũ mau ndĩraria rwĩ rũgoco na mwĩtĩo wa single mother kũmwĩra atĩrĩrĩ mĩtharaba ĩyo mwakuire rĩ nĩ ĩgatuĩka ũhonokio harĩ inyuĩ. Oh, yes. Nĩ ĩgatuĩka gĩkeno harĩ inyuĩ. Amen. Wĩ haha watigirwo wĩra-inĩ kana wĩra ũkĩrũgama ta mũndũ ũcio nĩ arwarire kana agĩkua, ndĩrenda gũkwĩra wĩra ũcio rĩ nĩ ũkarigia wĩ ta waku handũ hangĩ. Gũtirĩ gĩthima kĩana njia mũtũrĩre-inĩ waku gĩkora. Oh, yes. And after all, when my mother became so sick, agĩcaria mũciĩ gwakwa, she stayed with me. Even mũthenya wa mbere gũthiĩ thibitarĩ, twarĩ na admin na atongoria angĩ na mweni, tukafanya hiyo mambo na aciarĩ, you came all of you, nginya rĩrĩa akuire. Thikũ ikũmi na almost 10, 11 days, you are full, all of you. Mlikuwa mmejaa kwangu, mũiyũrĩte mũciĩ, and I was happy for you, and I'm really happy for you. Then the lady, mũkĩmũtũnga na magũrũ kuma kwa Nyambura nginya mũgĩũka mũkĩiga mwĩrĩ haha. Niĩ ndiũĩ nĩ wabangĩtwo ũguo nĩ ũrĩa gwathire. I just know one time I passed there and I sat down there. Cannot remember anything. And my mother spent her time here. Then twerĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo etagwo captain. Tũmĩta captain ũyũ ũkoragwo kwa Churchill. Nĩ comedian actor. Captain Otto Otoyo. Kahinda na hau mbere nĩ arĩtie akauga atĩ kũrĩ ũtiganu wa maiti, marehemu na hayati. Ũrĩa ũtiganu wa marehemu akiuga marehemu na hatirĩ handũ atangĩkuĩra. Akiuga hayati maigagwo home, home not mortuary. No marehemu makomaga mortuary, hayati home. Acio akiuga ũtiganu wa home, andũ arĩa maikaraga home nĩ moyagwo makauma mbunge na magoka kuona andũ na hwaĩ-inĩ magacoka tondũ nĩ home. No marehemu aigwo mortuary nĩ nginya mũthenya wa gũkuo. Ndarigagwo nĩkĩ mũndũ ũcio arauga. Akiuga hayati rĩa mũrwaru onagwo nĩ daktari, daktari. Te marehemu onaga daktari. Ndiũĩ ũtoĩ ũguo ndakuga atĩa, but I love the art. I found it happening at my mother had to leave home, oke atinde kanitha na hwaĩ-inĩ acoke home. Koguo ndarĩ mortuary. Kwa Nyambura nĩ home. Why did that happen? I'm talking to you so that you may not start hating your children. Na athuri arĩa meha mahikĩtie atumia mena ciana ciokĩtwo nacio. Love those children. Ciana cio cia gũka no ũkorwo ciarĩ cia mbegũ njega kwĩ yaku. Ĩ no ũkorwo we ũgũciara ciana cia kũrũgũrũrũka na kunĩkanga magũrũ na kũhaica ngari igũrũ, kũraga icicio, kũhoria tawa, gũkũra thitima, gũtua mĩkanda, gũcuha na cua, gũcuha na cuka ndiro, kũraga thani, kũrĩa Big G, kũrĩanĩria Blue Band na cukari hamwe, kũheka maguta ma nyina mothe mwĩrĩ ũtukũ ũmwe. Ũkorwo twaku tũngĩka ũguo, na heka mũndũ gokire ona ge class 3 kareciria science, karenda kũingĩra science, karenda gũcora indo. Koguo tiga kũmena mwana, ndũĩ finally ahota gũgagũtindia home na ahote ume home na ũcoke home. So mothers, love your children. Ona arĩa mũtarĩ single na inyuĩ mũrĩ athuri, kwĩna single and married, kwĩna married single. Ũhana mũhiku no tohana ta wĩ wiki tondũ mũndũ ũkũhikĩtie no ta hatarĩ. We're single married. Twĩna single married. Continue loving your children. We're single married. Tondũ mũndũ ũrĩa ũkũhikĩtie na agakũiga gwake no ta tũhũ, no ta hatarĩ. Now my message is, ĩtĩkĩra gũkua mũkũrĩani ũyũ ũnetwo, because ũndũ ũcio mũritũ ũigĩrĩirwo we, kawatindĩkĩrĩirio we, kana cira ũreheirwo we, kana mbara ũrarũa we, na nĩ ũĩ ti yaku na ti wothe. Ndagũthaitha Ngai wa Ibrahimu na Jesu Kristo mwathani witũ, ũyũ wateithirie mũtharaba nĩ Simoni, arogũteithia tu o nginya ũrĩkie rũgendo, arogũteithia nginya rũgendo-inĩ rũrũ. Makinya Calvary, look at me prophetically. Pastor Mufeo kaha kaha nguonia kaundu. Mũtharaba ũyũ wĩ mũgongo-inĩ wa mũkũrene. Ta ikirai ũguo hanini. Ta rora nĩ mĩtharaba ĩrĩkũ ũkuithĩtio. Mbara ĩno na sister yaku nĩkĩ? Arakũrũithia nĩkĩ? Ũrarũithio nĩ atataguo nĩkĩ? Ũramenwo nĩ andũ mwathomaga nao nĩkĩ? Andũ tũitĩrĩirie maguta haha mangĩnjũkĩrĩra nakĩ? Andũ nyamũrĩte ngahe maguta ngamahe o hako. Magĩkũra kĩnda kĩ? Ciana ũthomithĩtie cingĩkũrumĩra kĩ? Wewe singo mathothomithie ciana ithatũ wĩ wiki. Mũrũgu akinya handũ nda aingĩre na maũndũ ma mũciĩ agakwĩra arenda kuona ithe. Ti mam, you have to tell me who was my father. When you get there, ririkanaga ũũ ndakwĩra. This is a message of Simon. Wa? Simon wako? Wa Kurene. Simon of Cyrene. Kũcio wa Kurene. Ũyũ ũkuĩte mũtharaba ũtauma wake. Finally nĩwe wahonokio nĩ mũtharaba ũcio. Ndahoya Ngai wa igũrũ, mĩtharaba ĩrĩa mũkuĩte ĩtarĩ yanyu, igenyo mũigĩrĩirwo itarĩ cianyu, maruo mũragerera matarĩ manyu, mbara ũtarĩ wacio, no nĩ ciaigĩrwo mũgongo waku-rĩ, Ngai arokũne thũmbĩ. Tathikĩrĩria haha mũrũngi haha. Ngai amũhe thũmbĩ. Nĩ njũĩ maruo marĩa ma ngoro-inĩ cia andũ aingĩ. Nĩguo, tathikĩrĩria, tũhenetio tũhenanĩtie. Atumia aya mangĩtĩkĩra gũkwĩra ira mama nambatio na ndĩti, ta imagine wambatĩtio nginya Kilimanjaro. Tene auti watwarwo ambo imagine kwambatio nginya ũhĩtũke Limuru. Ehe. Eh, tani matufunyika matufunyika. Eh, wambo ko hihi. He. Me handũ a Nyandarua haha andũ a Nyandarua. Nĩ kũrĩ mũnyandarua ona ũmwe mũtinjĩke ũguo andũ a Nyandarua. Aiya gũkũ kũrĩ andũ a gwitũ aingĩ ũguo. Ni watu wa kwetu hawa. Thank you, God bless you. Hata praise team Nyandarua, asanti. Ta imagine ũrutĩtwo haha nĩ mũirĩtu ta ũyũ atega kuonia aciari ao kĩrĩma igũrũ kĩa Nyandarua. Mũgĩcoka mũgĩikũrũka agetwo nĩ boyfriend ya mbere. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, andũ nĩ mahũrithangĩtio ithukĩ, andũ nĩ mahũrĩte ithukĩ, no ndĩrahoya ũndũ ũmwe ngoro-inĩ yaku, wĩ mũndũrũme kana mũtumia, wĩ mũciari kana ũrĩa ũrĩa waciarirwo, ndakũhoya ĩtĩkĩra mũtharaba ũcio ũtuĩke ũira harĩ we. Maũndũ marĩa ũgereirio, frustration wonete, betrayals, Ngai arogarũra ruo. Oh, yes. Thank you very much. Mũtharaba ũyũ Ngai ndakanareke ũkue ũtonete wega waguo. Na tondũ Ngai nĩ tũrutĩte na gatũrĩhĩra muoyo matu-inĩ, Jesu nĩ oririo nĩ mũndũ ũmwe akĩmũũria atĩrĩ, ithuĩ twatigire maũndũ maitũ rĩ, tũkarĩhwo nakĩ? Akĩmera nĩ muoyo maita igana. Na waigua atĩ mũkarĩhwo gũkũ thĩ maita igana, nakuo muoyo mwakinya muoyo ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ mũkaheo muoyo wa tene na tene. Koguo mĩtharaba ĩno mũkuĩte mũtanakua, mũtanakũra mwage riri, Ngai witũ aromũrĩha. Ngai aronjia kwerũhia ngoro cianyu. Ngai arorathima ciana cianyu. Ngai arokinyia ciana cianyu kũrĩa mwendaga ikinye. Ngai arokinyia ciana cianyu harĩa mũngĩenda. Orona inyuĩ rĩ, Ngai aromũrĩhĩria maruo na maheni na mĩhĩngĩca watũngana namo. Ũmũthĩ ũyũ itaneheria mũtharaba ũyũ, ndĩrenda gũkwĩra ũũ, Rutha mũtheri, na haha nĩho ngwenda Ngai atũkuhĩhĩrie. Twatigia Sunday ithatũ rĩu, tũtonye conference ya kũrũga mwaka. Tũtanakinya hau rĩ, nĩ hoke mũndũ. Coka coka hau mwene we nĩwe uma. Na mũtharaba mbere. Oya haha mũtharaba ũcio. Ĩ mũndũ ũkaũra Simon mũtharaba. Aha. Na Simon kuma hau ethikĩrĩria ndaiguire mũrwaru. Hatirĩ handũ Biblia register atĩ akĩrwara kana agĩtihio kana akĩgũthwo. Mũtharaba ũyũ Ngai nĩ aũtũmire ũtuĩke mũhũthũ harĩ we. Ngai nĩ atũmire mũtharaba ũyũ ũrehe ũhonokio harĩ we. Na nĩ ndamũhoera neema na grace ya Ngai ĩmũtuĩre maũndũ marĩa maritũ harĩ inyuĩ mahũthũ. Thiĩi mũkĩrora wega wa Ngai, thiĩi mũkĩriragĩria gũka nyũmba ya Ngai, thiĩi mũkĩriragĩria kwenda Ngai, thiĩi mũkĩriragĩria gwĩka wega, tondũ mũtharaba nĩ ũkauma cianda-inĩ cianyu. Na rĩrĩa wauma, ke ngwĩre mũbĩa ũtware hau karĩma igũrũ, wakinya kĩrĩma igũrũ, ona Simoni atukanire na arĩa marerorera ũrĩa kũroraganwo. Hĩndĩ ĩyo rĩu ningĩ mwene mũtharaba rĩ, ũrĩa warĩ atwarwo akĩehera. He handũ hakinyire oka haha, Simoni akĩrwo atĩrĩrĩ, we tũgũkũhũthagĩra gũkua mũkui-inĩ ũyũ, we nduma mũkuo inũka. Magĩthiĩ andũ-inĩ, magĩthiĩ na ũyũ. Ndahoya Ngai witũ atũme harĩa ũtũrĩte ũtindĩkĩrĩirio, Mwathani oe rĩu, Mwathani oe rĩu, Mwathani oe rĩu, Mwathani oe rĩu, Mwathani oe rĩu. Ndarathima maguta manyu thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo. Ndarathima maguta maya, mwarĩkia kũmahutia mwaũrwo mĩtharaba, Mwathani atonye thĩinĩ. Ndarathima maguta maya, mwarĩkia kũmahutia, Mwathani oe mũtharaba acoke ambewe atonye thĩinĩ maũndũ-inĩ marĩa ũkoretwo ũkĩgerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe ona Mũriũ na Roho.